birthday. Happy birthday, sweetie. Happy birthday. Happy birthday, dear. Happy birthday. Happy birthday, dear. Happy birthday. Emodenya wakuimbia toreo. Toreo twarekia tokunde. Tokunde twarekia toreo. Toreo twarekia tokunde. Tokunde. Santa Vega. Good one. Santa Vega. Riboro murugi tuo Sek Junior Simba. Tato higora tafaraiti ya muthenya wa mothe theshade tevega thainyanye. Kaitu kia daika na 13 how are you doing? 13 uongo jomo. Daika 16 how are you doing? Ale hothe ragete mukiraga icokia gatho cia mwanya amuri. Ukire mundu wa fata kwanyu kwerwo atia. Simba. Gwitu gwe fiti modumo the makiri chonjo ndito the mesa sawa family shito she the sawa na yakihoka ona kwa nyuno guo modumo the me free muno wiki na tora celebrate birthday ya Inoro FM 23 years gaitogwe ciarira hamwe nawe muthikiri tukagikenera ndeto eno ni amutumite oro kuraya na tuthiete oro kuraya akihoya Ngai witu ne guthina mbere gutwaramiria mihaka na gutuhe uge na gutuhe umenyo ona gutuhe kindu gya gukakwariria muthikiriria ona nyimbo njega na gatuhe mashabiki mega mashabiki matwendete we nwe mundu wa fata muno makiria we shabiki witu haria hothe ukiri unyiga kana wiguage unyititwo geni na wendetwo muno tugagutea ugo Inoro FM ni twendete mashabiki aitu kuma mojiristi original ginya wakamano wa kirere nyinyi wote ni mabishti wetu tunawatenda sana tunawapenda na tunawatenga na wale wengine kitu kama iga haha bere nyumuri haha gitikia bere nyumuri high table nyimutira kuikara kule ati hema ile igi asha mashabiki ya Inoro nyinyi ni wa high table tunawapenda na aliadha magitulea hile keki na nyue asante sana tumekula keki vilivyo ede kwedu matana tuigira aleto magoko kiroko hivi tutinane tukulia ito Hawaii sisi watu wa kumash wacho wa kuihuria uthigu ginya kera turatandika ito Hawaii hamwe na kanyugo cia mane witu ni mundu witu jugo na wairimu atutware haria ha kanyugo anyamo gatate gutata good mwena wangu kwirite mwena wakiri witu metha ya muhoro tuna babake Win Wars na ke kure kwa production ni mundu witu Moringo Jiri na kirego tu live ituratwarone kwa the man odume na mudogo to Bogu na Gordon the Voice muthikiria wako kiri studio C kirikana ati inoginyaderia thimu shika naona nikira tukiaragagia ni nawe tondu we ni mtu wa nguvu na kutambua vilivyo na nigoko studio B ni jitagwo Jomwanya thira oria urari mama wa Win Wars itana tiganiria gite kiu nigwa kioyo ni mundu ungi na no guthina mbere kuhinyiriria ndeto yo ati ndiri mama wa Win Wars anymore mani kuyendera ati ni kuhagurwo good ndichukue simu aya happy birthday Inoro Jomwanya thira kwero ati dadi yedi na kauru na pita githina ndego ko Juja family yes happy birthday to Inoro FM umuthi ni muthenya wa fata muno na muthenya wa gukenererwo ndakwira muthenya o muthiri yes atari muthenya mwega muno na uradirikania miaka 23 one hu
Nĩ ndarĩ wa mbere kũhũra thimũ kwa Inoro. Ona ngaririkana ndete. Wa kerĩ agĩcokerera nĩ Njamba wa Makutano. Yes. No ende ndetagwo Njamba wa Makutano, ndetagwo Njamba wa Kĩricũ. Othe nĩ itu na mũndũ acenjia rĩtwa wote nĩ wetu. Ũndũ ũcio nĩ ngenagĩra mũno tondũ Inoro kuma ndanjia kũhũra thimũ kuo. Yes. Nĩ menyekete nĩ macambĩki maingĩ. Mũno na ũndũ ũcio nĩ ũngenagia. Thank you daddy. Tondũ ona tarĩu itaraigua wega rĩ. Yes. No na macambĩki mau mo Inoro no maranyitĩrĩra. Tũrathondeka family njega. Ndikoguo ũndũ ũcio nĩ ũngenagia mũno. Yes. Na ngũhoya tũthiĩ na mbere na kũnyitanĩrĩra ũguo. Iguo. Ngai atũrathime. Asante baba. Tũtongoretio nĩ patron witũ wa macambĩki, patron Mũrĩithi wa Kang'ara. Na secretary witũ mũgũtwo Mwarimũ Njagoni. Yes. Na macambĩki mothe ma Inoro rĩ. Na atangathi othe Inoro rĩ. Nĩguo daddy. Happy birthday at 23. Asante wega. Thank you. Thank you daddy. Letha makire Facebook page live. Murugitwo kirika waga sikiri mwana wa Dadora Kimotho Lefty. Jaje mutu hamwe muno happy birthday Noro. Varu mwagi wa Kigosho tu hamwe muno gethiria magi. Aya. Kimotho Lefty agitumaga kuingiha oro kuingiha. Ndegwa wa Nyandarua kuria Nyamatamu product and butchery kuria OJ Irumebli. Asante sana. Odomo na murugitwo mwiriro wako mothe. Rajira Jamoni jikareha iteboy. Kana jikanya gũkũ thutha we nona rĩrĩ mwiriro wako mothe turakũgayania gatagatĩ ka high table na mĩmbe aya angĩ. Mwiriro wako mothe wakuhĩrĩria haha mbere hakuhĩ na irio. Mwiriro wako mothe hakuhĩ na keki haha ndũgũkuhĩrĩria kana ikare rĩrĩ ikara haha he metha-inĩ kahema gaka ke mũico mwena wa left niho tũbangĩte rĩu kametha ka DJ ikare hau he DJ tondũ njũĩ hata nĩ leka o yothe gũthũkĩra microphone. MC mũtiendaga gũthiĩ magongona mene tondũ athiĩte igongona one handũ hakĩhĩtana aigua akĩambambĩka ũguo MC ũcio na kana njoe microphone nyirĩthie mũgithi kana njĩke atĩa igua nyĩmbo iria marahũra ma MC othe arĩa mathiaga magongona magakora MC angĩ makoragwo wĩra nĩ kũruta MC ũcio ũngĩ ũkũhetwo wĩra mahĩtia. Koguo mwĩrĩre wako mũthai we wikare harĩa ũguo kona-inĩ heme ĩrĩa harĩa left hau thutha biũ tio ikara mbere ya DJ. Mwĩrĩre wako mũthai coka hau thutha one hau tikara gĩtĩ kĩu kĩgemie tigana kĩu nĩ kĩa MC witũ wetu MC kaire kando. Mwĩrĩre wako mũthai ikare hamwe tia kuorota harĩa nĩ hanene itũ hau gĩtĩ kĩa Jeff Kuria neno mikare harĩa mbere. Aya mashabiki aitu othe no maikare VIP mashabiki marikara VIP to ni andu afata kumwiriro wako mathai kakado. Hello Inoro jambo Mũndũ wa Nyabira one hu happy birthday Inoro. Happy birthday Inoro. Ndakena mũno nĩ gũkũigua mũndũ wa Nyabira. Asante daddy. Ndakena nĩ gũkũigua ngetũkĩrire gũkũ mwena wa Mairũ ithathatũ basi na Sirikau na no wega njige atĩrĩrĩ. Yes. Pole sana baba yangu. Imejikata. Royo ati jamo nenie gutinithia keki. Esther Dudu gutinithia keki. Keki ndi gutinithia acha tubangite no gutinithia keki. Na tugukorwo tugicagura ri Philip Wazi marauga happy birthday Inoro. Na nie jomo njuke naki. Uko guo guku ni muci wo tuginotana. Mary Cyrus happy birthday to my favorite station. Mary Cyrus weno tukuhe wira wa keki. Kana mwikare hakuhi na mundu gutinithia keki. Sawa. Andu meyoere wira wao. Kila mtu achukue kazi yake. Tibili pazi majambo doge jikogu ogu aneguo kule ya tatu ya mwisho. Haya jambo. Jambo bwana Jomo. Fiti tena sana. Ucieta kwa mari ko kuma kundu gwitagwo Ngano Kagema. Nehu. Mwana wa Njoro ko thia kĩendithĩria macambĩki othe mendere Inoro happy birthday. Asante wega. Santa. Good one. Wiki ĩno yothe nĩ akĩmundikia birthday dukana gaitũ nĩ karĩkĩtie gũciarwo thaicio na kena nguo njerũ. Kakona nguo mpya. Katoto ketu Inoro kakona nguo mpya. Njĩtagwo Margaret Wambui wa Waweru na Benedict Njoroge wa Waweru hamwe na Ngecero wa Waweru tũgĩkũngũĩra mĩaka 23 ya Inoro FM ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩtũhe mohoro mathuranĩre, ndereti mwanya, ibindi njega ma, nyĩmbo mwaki na mangĩ maingĩ. Nĩma Inoro FM nĩ mũciĩ witũ, twamũhoera kĩrathimo kĩa Ngai. Happy anniversary Inoro FM. Mũciĩ wa tũginotana. Nĩ ithaa rĩa mbere tũkĩihũria, nĩ tũihũrie Jomo wa Nyathira.
Mucemanio runi uthire. Mututagia bia na gutire kindu turana gicenjia. Mutubega irio ta tuteithie niki? Tuli anogu. Ng'ombe ciakwa no irira nyivia. Na matumbi citarakĩona naki. Nguru ciakwa no kwenja iraija na niguo ndiciheire irio. Na nikio tumureteire mutaramu. Na nikio tukite kumukombora. Ithuĩ ta Nice Choice Mkombozi Fin. Irio citũ ithondeketwo na teknolojia ya igũrũ, nĩ quality na ile na standard ya igũrũ. Ũrĩmi waku rĩu nĩ ũgacĩrithĩtio nĩ Nice Choice Mkombozi Feeds kuma kambuni ya Nice Mwea. Tũkoragwo na irio cia mahiũ ta Dairy Meal, Maize Jam, Sow and Winner, Pig Finisher, Chick Mash, Kienyeji Mash na ingĩ nyingĩ iria itigaga mahiũ maku marĩ na riri, ũgima mwega wa mwĩrĩ na gũkũhe baita mwega we ta mũrĩmi. Na no tũkwendagĩria mũtu wa Nice Extra Premium, Nice Extra Ngano na Nice Pure Pishori. Nice na Nice Extra Premium. Kujipanga na Cobank ni rahisi. Ka payslip tu na kila kitu iko sawa. School fees sorted, bills sorted. Kashamba kako kwa plan. Nikitaka loan ni payslip tu na pesa inaingia. With just the payslip, get a mobile loan of up to 500,000 shillings or an unsecured loan of up to 9 million shillings. Visit a Cooperative Bank branch today. Cooperative Bank, we are you. Cooperative Bank is regulated by the Central Bank of Kenya. Thirikari ya kaunti ya Nyeri rungu rwa utongoria wa His Excellency Governor Mutahi Kahiga unyitanĩri-inĩ na anyiti itemi a Wambugu Agricultural Training Center nĩ maragũtĩra monanio ma thikũ igĩrĩ ma ũrĩmi. Monanio maya magatabanio tarĩki 24 na tarĩki 25 mweri wa Julai thukuru-inĩ wa Wambugu Agricultural Training Center barabara-inĩ nene ya Nyeri gũthiĩ Karatina. Nĩ ũgekinyio thome maingĩ megiĩ ũrĩmi mũgacĩru. Makĩria ma kambuni 120 cia kwendia indo cia ũrĩmi ta mbegũ cia kũhanda na indo ingĩ nyingĩ nĩ magakorwo thĩinĩ wa monanio maya. Nĩ ũndũ wa ũhoro makĩria hũra 0758 357 397 ndũkanatĩre. Gĩthomo kĩa ũgima wa mwĩrĩ ũkĩreherwo nĩ ndawa ya magego ya Dabur Herbal Clove Toothpaste. Nĩ wega hĩndĩ ĩrĩa yothe ũrathiĩ kũgũra ndawa ya gũkinya magego ona kana ya gũthambia kanua gaku ũgatigĩrĩra atĩ ĩno nĩ ndawa warora. Wa mbere expiry date, tondũ andũ aingĩ matimenyaga atĩ ona ndawa cia magego nĩ cikoragwo na expiry date. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ ũkũrora wone atĩrĩrĩ mũthemba wakwa wa ndawa ĩrĩa hũthagĩra rĩ ona kana hihi tarĩngĩ kanua gakwa rĩ nĩ gegũtwarana na ndawa ĩno. Wacoka wamĩhũthĩra mweri ũmwe, mĩeri ĩrĩ ona kana ĩtatũ, no ũrore mogarũrũku marĩa maracenjia thĩinĩ wa kanua gaku, tondũ kũrĩ ingĩ cigũkũga cia magego, kũrĩ ingĩ cigũtiga cia gwatũra kanua ona kana ingĩ ikũhe ironda. So tigĩrĩra atĩ ũkĩgũra ndawa tũgũkũra ndawa ona tũgũkinya nĩ tondũ ĩna raithi. Tigĩrĩra atĩ wagũra ndawa ĩkũmenyerera nginya kanua gaku na ũgima mwega waku wa mwĩrĩ. Gĩthomo kĩa ũgima wa mwĩrĩ wareherwo nĩ ndawa ya magego ya Dabur Herbal Clove Toothpaste. Dabur Herbal Clove Toothpaste ĩna eugenol ĩrĩa ĩgiragĩrĩria magego maku kwenjeka na kũgũmĩrwo nĩ mathĩna mangĩ ma magego. Watua kũgũra ndawa ya magego, gũra Dabur Herbal Clove Toothpaste na nduka-inĩ ĩyo yakuhĩ nawe. Dabur Herbal Clove Toothpaste, where there is clove, there is no cavity. Mwaki wothe wa nyũmba kana mwene nyũmba ici nĩ thaa 8 ikahĩtũkia ndagĩka 28. Gũnĩ kuonania atĩ tũtigĩtie ndagĩka tũhĩtũkĩtie ithaa rĩa hiũka kũhiũka. Basi na gagĩcokia ngatho tũgũthiĩ na mbere oro ũguo niĩ nawe mũthikĩrĩria tupelekane vivyo hivyo. Ũmũthĩ tugaga nĩ my story. Jomo story ya nani leo? Yangu. Mũthĩ ndĩra mũjũria ciũria ciakwa ciothe cia rũgano rwakwa na mũtũrĩre wakwa. Mũthĩ ndĩreitũrũra ndĩrenda kwĩheana rũgano rwakwa kuma rĩrĩa ndaciarirwo mwaka Julia Julia. Tonda tukũheana rĩ ngũrũheana tokorwo hihi ngũrũheana harĩa mũtarenda. Leo nitapeana story yangu. Nĩguo gĩtugĩ gĩa gwaka kanitha na gĩa gwaka bũrũri, nĩguo mũthingi wa thĩ Ngai athondekire ũrĩrĩ ũthire ndwere. Ngemi ciumaga na kũĩ
ciana ciaku wega mahonia no mahumbe monie hagũkoma na maikare na thayũ ngemi ciumaga na kũhĩ ciumaga na mũciĩ wega umaga na mũciĩ ngemi ciumaga na kũhĩ ngemi ciumaga na mũciĩ wega umaga na mũciĩ. Asante sana, yateleza hiyo, yateleza mitha mugikuyu. Good gemishima kana mushie na goko nikuwa mushie wotu ginotana kugo mode mode mo the mega mumagana mushie munene wa Inoro FM gemini nishikiugo cio the amuthi ndo kina turage kenera ndu amudu maramo the gai vitu atwikite na bado tunasonga mbele, au sio? Lazima tusonge mbele, Mungu mbele. Wairo wa mashariaji la Jomo Ruru Gathore Kindi Rwegana mitha mugikuyu. Asante sana na shukuru sana. Tiniga kuguru ku na gitiko datho githi hadi tamati. Happy birthday from Mwitheka Gatodo North Sinwa Weru Wairi Joseph Wairia, thank you so much. Recho Jenga, asante sana. Jira Jomo top shota, mimi namwambia top shota tu. Iteleze hiyo, iteleze vilivyo geshi hade wega tha ikomi mathaa mere mega mathaa mere mako ihuria tunajaza tijamo ogani gutuherugano rwaku ngumuherugano rwakwa ruothe muthini ni murahoji mujurie ciure ciothe ire murakenda kujuria tijamo mbona huna pete ni exchange nathire kumuthu kidogo karaga ugu gathie kumuthu gulcho kia ciuria ciothe uria ko ciana honestly utare gushuka coat Jomo tijoy alienda wapi mujulie ciuria ciakwa notisia mundu ungi gucokia ciuria cia miae cokia cia mundu ungi kajulia cia Joy aliniacha hapa tu na stress zangu. Morgan wa Chelsea Rajira Jomo tusonge na vivyo hivyo. Jugono wa waziri kilimo na wa Kenya na Rajira, happy birthday Inora 23. May the Lord bless you and continue expanding your territories. Adina bere witurathi mana gutwararamiria mihaka ucio ni mundu gwitwo Juguna wa waziri kilimo na wa Kenya. Oza Jomo oyo nie happy birthday Inora ucio ni wa Kigogo ine tatu Nyeri. Inena Inoro happy birthday, tuthie na mbere. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday dear Inoro. Happy birthday Inoro letole na wakangala gaitheke na maiko Joguno wa Kigogo-ini. Twakana. Gibono shabiki wetu nambari 1. Asante sana, tunakupenda sana wajohia Kigogo-ini.
na tusonge vivyo hivyo hadi tamati. The National Social Justice Centers makoragwo marugamire maundu megie ihoto cia umundu na maundu megie gatiba marigwataniro na Del Monte Haki Africa marakunyita ugeni hari kuruguria Legal Aid Center kuria Keno. Centeno irikoragwo iri ya kurugamirira muingi gwakinya na maundu megie kiwatho, kumahe motaro oro ndumu na kurumirira maundu megie ihoto cia umundu kuria kaunti-ini ya Murang'a na icigirira ciakuo. Na to uguo tu, Social Justice Centers ni magakorwo makinyitanira na ithu Inoro FM tariki 23 aramithi thiini wa tabarĩra ya kuhagaria o haha mitambo-ini ya Inoro FM. Ni twirigane. Njĩtagwo Mwalimu Jagon kuma Kagira Kandara kaunti ya Murang'a, secretary wa mashabiki ma Inoro FM, na nĩ nguga atĩrĩ nĩ ũhoro mwega atĩa na ũrĩ gĩkeno kuona kuma Inoro FM yambĩrĩrio mĩaka 23 mĩhĩtũku tũtire twathiũra mĩtambo tondũ gũkũ nĩkuo ceceni ĩrĩa athikĩrĩria mamenyaga na magathoma maũndũ mwanya mwanya kũhĩtũkĩra ataaramu. Ningĩ gũkũ nokuo mohoro mathuranĩre makinyagĩra andũ na njĩra njega mũno na mũno ona gũkenia andũ na njĩra ya mathekania, nyĩmbo cia mĩthemba mwanya mwanya, nyĩmbo cia ndaci, nyĩmbo cia kũgoca watheru. Rĩu rekei tũthiĩ na mbere kũnyitĩrĩra ceceni ĩno ũtukũ na mũthenya. Happy Inoro FM 823 ceceni hakuhĩ nawe. Nĩ ithaa rĩa mbere tũkĩihũria, nĩ tũihũrie Jomo wa Nyathira. Uhikania karĩo kau gathenge kumenyana na kuhikania karĩo kaũndũ kega wanjarĩra ningĩ gakĩngenya makĩria ngoro-inĩ na meciria-inĩ ndoĩ ngũtũra na gĩkeno na warĩ mwĩro wa ngoro ũrĩa ũtakinyaga atĩ nĩ niĩ ngiraga ndethikĩrĩria ngĩthekerera ndaririkana ũrĩa nderiragĩria kũgimara hikanie ngĩhikania ndĩraga ngũtũra na thayũ ngĩhikania ndĩraga ngũtũra ngenete ngĩhikania ndaugaga ndika rĩa hũthĩri gwakina ndoa ndaugaga nĩ mwago mũtheri ngĩhikania ndaugaga ngũtũra ngenete. Mheshimiwa Jasper Gachunga Rwesa Mwani tukihikania nawe njeri tweranĩire ko nyingĩ na twaikaranga ndiũĩ wagarũrũkĩire kũ ikĩcererwo wĩra-inĩ ugaga ndĩ ũmaraya kũnuma na kũjambia kũrĩa arata na andũ anyu ona gĩa kũrĩa ndũheaga ugaga thiĩ kũrĩa nyuma ona konjugo ugaga nĩ ngũkũroria heo kũrĩa nyuma ngĩhikania ndĩraga ngũtũra na thayũ ngĩhikania ndĩraga ngũtũra ngenete ngĩhikania ndaugaga ndika rĩa hũthĩri gwakina ndoa ndaugaga nĩ mwago mũtheri ngĩhikania ndaugaga ngũtũra ngenete. George Kĩrago ngeithia mbũgũ Elibu Media mawĩra mothe ma mũciĩ warekereire mĩindi ũinũkaga rĩrĩa wenda na ndũkwenda kũrio na ndaturia muma na arata magĩkũhe ndeto ciakwa kũrĩa nyũmbanĩte na ciana njiarĩte nja na ndamenya ndĩhũrithanagia ngĩetha mũikare wega ndere ciana thondeke mũthigi na nũgamie mũciĩ wakwa ngĩhikania ndĩraga ngũtũra na thayũ ngĩhikania ndĩraga ngũtũra ngenete ngĩhikania ndaugaga ndika rĩa hũthĩri gwakina ndoa ndaugaga nĩ mwago mũtheri ngĩhikania ndaugaga ngũtũra ngenete. Dama wa Mobile Spare Ngeithia John wa Fontres Kenya ndĩrĩte hiko-inĩ ciothe thĩna wa rũme nĩ ũmwe meciria matumia nĩ harĩ kĩhiki kĩega gĩthaka kĩhiki kĩ imaginary nĩgĩthũkĩtie mĩciĩ Ngai ũngũteithia rũme
na watumia mehereria kĩhiki gĩkĩ gĩa gwĩcirĩria mwene nyaga tũrorere mĩciĩ tũrere ciana cigane gĩhikania ndĩraga ngũtũra na thayũ gĩhikania ndĩraga ngũtũra ngenete gĩhikania ndaugaga ndika rĩa hoteli wakina ndoha ndaugaga ndĩ mwago mũtheri gĩhikania ndaugaga ngũtũra ngenete Gave wateri Ona Jose Katiubide Obogeithie no mwire atie na nguo cia Cocomelon achie embarambamba Yvonne's Fashion My brother Aleki Butchery Wana Akutek Deviga Shosho Oriaga Shuma Karano Araria Bea Shesheni hakuhe nawe tugite nĩ ithuĩ nawe tagĩkwa na mũkũngũgũ na nĩkĩo tũkaga harĩ ũrĩ we gũgũthikĩrĩria ona kuonana nawe Inooro nĩ ĩrathondeka mũraia wa kawaida wakinya nĩ ũtana witũ naguo ndũrĩ gĩthimi mũciĩ wa tũgĩnotana nĩ gĩthomo kĩa ũrĩmi mũgambo wa mũrĩmi nĩ gĩthomo kĩa mabuku ũhoro wa ndini na wĩtĩkio ona ũndũire witũ ona biacara ngorono ya wonjoria tabarĩra citũ nĩ cia gũgũcanjamũra ona kũhe mĩeke kũrĩ andũ othe na tũtinogete ona hanini ũcio nĩ ũhoro wa ma Inooro FM nĩ mũciĩ wa tũgĩnotana mũciĩ wa tũgĩnotana Teresia, oyere ngoro eno yako uikarage nayo ndikenda gukwenda ringi Teresia, oyere na maitho makwa uikarage namo ndikenda gukuona ringi Keondo kia ngoma Kewendo kioru Kewendo kewendo Keondo kia ngoma Kewendo kioru Kewendo kia ngoma Teresia, oyere maguru makwa uikarage namo ndikenda tutwarane Teresia, oyere na moko makwa uikarage namo ndikenda tugeithanie Keondo kioru Keondo kia ngoma
kiango kewendo kioru kewendo kiango keondo kioru keondo kiango kewendo kioru kewendo kiango Teresia uyere mesiria makoa uikarage namo ndige gugweciragia Teresia uyere mugambo wakwa uikarage naguo ndigage gukoinera keondo kiangoma kewendo kioru kewendo kiango keondo kiangoma kewendo kioru kewendo kiangoma Teresia uyere thimweno yako uikarage nayo ndikanywe guhurire Teresia uyere mbica ici ciaku uikarage nacio ndirenda gukuonaga keondo kioru keondo kiangoma kewendo kioru kewendo kiangoma keondo kioru keondo kiangoma kewendo kioru kewendo kiangoma keondo kiangoma kewendo kioru kewendo kiangoma keondo kioru keondo kiangoma kewendo kioru kewendo kiangoma keondo kioru keondo kiangoma kewendo kioru kewendo kiangoma keondo kioru kewendo kiangoma kewendo kiangoma. Asante Vega Tony Young, tamu tena sana yateleza hivyo teleza vilivyo Teresia kewendo kioru rimwe mundu samuna giena mundu akunengereria wedo anakupea mapenzi ikwihodha kule kwendo na kwihotha kona mundu wedo ria kuhete mama ndole wao shama no kona mutigatigana no rĩngĩ kumbe ari na tactics yake anakuja hivyo anakuacha kama nya kiwendo kiu ari na kioti kiwendo kiama ni kiwendo kia devils ni obsession kule wedo na obsession by the way hata kuna ati ni wedete mundu you cannot do without ati ngoro yako agereka ndio nakatona ni ndo wa yours ni kufikiria tu hivi sijui hapo siwezi aje sijui ni aje sio ati wedo ni obsession wega nigireria ukwenda mundu ndugakimwende na ngoro yaku yothe ati rumunengere igana kwa igana la hasha witigiria no kono gatwendi 20% kenda mundu 70 witigiria 10% cia emergency na 20 cia kuru cia kuyenda ni ukagitaraire bakishia tuka emergency kidogo no nie ucio ni woni wa jomo wenda kwenda mundu we na kumhe ngoro yaku yothe ri wewe mupe ndurajiraga jomo a true love never exists tutituraga wendo ama wendo athi gucinikiria nikiria uranengera na nikiria ndakunengera ni dia nguri wa boy child kani juga gitu kwenda mundu ta igicokio riu ana kaini wakwa gutuike ni kwenda mundu kana niguikira thini wa relationship ni edi ngenda mundu tari kindu acha ni to twathie kuria tu biro tunane oko twathie count biro yunanwo mundu wa ngai oko turathi na taxi ona taxi no kunana twandikanira kuga okay
Sasa okotathi gugikundira ri ti horo ate witagie zira tukatwire twire andranywa garia keiru kenya tu tukatwire twire ri ona ni cio koiro kaigire igire mundu anyu kuringana na hinya wa muhuko wake kone gukuyo kayuna nona gatagati ti utangirire ha uceke njire ndihe la hasha ni urie nuthu na nie nuthu tuna na kira turauna tija mwacha kuwa stingy kutukora tu stingy nido koda buro udabure uceke tuka ni koda kiro ugo tazumayu never ever ni ukende oguna ni kogurire ire mbere angakurira muhuko tajuko karaka boy chauda sifinyiriwe tena tumekataa hilo tumekataa na muru toka the bugu na nani ungamkono loga yes wanaidi toka twaragwa out ni ahiki yetu napelekwa out na tunalipiwa bill peruko wewe mtumia kanera jigo na mitambo ini mwenye ndirafatara gucenjia wardrobe thie hado ngurire tu designer tukuo twega na ni udehere na birthday yakwa bathe hakuhi rehero iheo kana reherwo keki siuke si besha bari ndo wathi kuici ni undie ngure kwani iko nini twende kasi wasobo nehiga sindwetie umba ungore kama kisingi ondora mbaru yagete kirifote muko yakiriona ndenita nagote yagete kirifote muko yakiriona ndenita nagote wendo wathi koisi nindiangurie kiria kwa mandu nyumbanire bendera yarikie arurukio ni ukumenya njitago asumbu ethiko isiti tarere ariatene kiugo wendo kiari uthithimuko wendo cio ndwari kwithanira thiko ici nĩndĩ tũtanukane wendo cio ndwari kwithanira thiko ici nĩndĩ tũtanukane wendo wa thiko ici nĩndĩ angũrire ngiri yakwa mandu nyumbanire bendera yarikie arũrũkio nĩ ũkũmenya njĩtagwo asumbu Samburu na wena jaki wa Icos Yesiwa isiora jeta sweetie baby Enjoy ne wanetie ratoma Iko isi kwa gambesa muko Ni maeve ora una nandere Iko isi kwa gambesa muko Ni maive ora una nandere Wendo wa thiko isi nindi angulie Ngiri yakwa mandu nyumbanire Bendera yarikie arũrũkio Ni ukumenya njĩtagwo asumbu Korolia Mheshimiwa Njoroge Kaitaja cia Rũirũ Enyumire nĩ mũru kamandũra ndũngĩnyua njohi yakwa ngũtige ndũngĩrĩa nyama yakwa ũinũke ndingĩthũra kũrenga thigino ndũngĩrĩa nyama yakwa ũinũke ndingĩthũra kũrenga thigino wendo wa thikũ ici nĩndĩ angũrĩe ngiri yakwa mandu nyumbanire bendera yarikie arũrũkio nĩ ũkũmenya njĩtagwo asumbu
nietha ciringi na inya wake cibenywe mayo thakare tondu kandi thiko ici nĩ nditũ gũtirĩ ũtareĩta wakiri tondu kandi thiko ici nĩ nditũ gũtirĩ ũtareĩta wakiri wendo wa thiko ici nĩ ndĩangũrĩe ngiri yakwa mandu nyumbanĩre bendera yarĩkie arũrũkio nĩ ũkũmenya njĩtagwo Wasumu Subuki wendo wa thiko ici mane iko shida kaka designer noririkania je mashuma Asa, thank you. Ugu niguo kihana de tuhana orota uguo sitego Frank Wasubudi agore. Yani si ati ni mabo na nini. Ukinicheza na mimi bado nakucheza vivyo hivyo. Si ati unionyeshe ati wewe unaweza unikule pesa yangu yote nimekuja hapa nigiviginera. Alafu wewe na wewe unakuja unaitafuna. Aba hiyo tumekataa. Abasa, thank you tuvite we gatu gitide koro nyinyi peke yake tuko tukigira thini wa metha ya mohoro na babake Winwoza Innocent waduthi jafini tuhame muno wake na gofu hamwe tena sana. Tiwe mnyamaza sana. Wanaongea hedo maya woro ini mararaniria onye kwa nye ajira ulienda wapi ulipotelea wapi umenyamaza sana. Okay. No ega Tarumaki live wele. Idhiro hawaja, how are you doing? Niko fiti sana Taramaki Njoki. Asante sana. Telecho jenga jomo uko wapi? Mimi niko fiti tena sana niko hapa. Mdogo tu Lucy ajira kuma 119 General Shop Spring Valley. Jomo tuko pamoja, happy birthday Noro at 23. Muda utaira hali arutaga wega. Tono bia regina legi wakora. There's a bad day in office. Utire muthenya ukiaga tori ogi no kore hivi mwana biashara biashara ikwagirire wiki ino rucio ningi kuthogomane rucio rugi kwagire biashara ithiaga uguo tuhe mutumia utumuraga biru kumunete nenda-ini utumuraga biru aria makendagia riu bill cia kindu gitagwo nguo cia second hand arahondete biru yake wega biu na tumura tukuo wega biu t-shirt na mahood biru ya keroka biru ciake ciganona yaratumurire oe korire magoti ma Jesse magoti maigi fio ma Jesse na ndukire hau aligwe kwenderia au tondu ndungigithie na ngui cio ruti uthie kwa Jesse ukihukaga halo ndina magoti ma Jesse hai giki no gikuigane athio borithi numu kwenda kagoti ka Jesse ruramwikire uguo mama Ngai no arakuona pole sana mitwamiro mohoro tha ici ithaa kenda miro mohoro ni mu Jesse mathaa uramenyithio ni Inoro FM twi haha niguo tukumenyithia uria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Onoro nĩ Inoro ũhĩge na kaĩ mũũgĩ nĩ mũtare. Inoro FM. Inoro mĩaraho. Kenda cia mĩaraho ngumenyithie mamwe ma marĩa tũrĩ namo
mwikoro mwe wa dawa cia kulevya wa ukuru wa miaka 67 nikitio kuna mwena wa Mombatha gicua-ini ameretie dawa muhiriga wa cocaine cia mwigana wa ciringi milioni 1.5 mwikoro ucio arathie na mbere na kuhingirwo kana athie na mbere kuhingirwo ceceni ya borithi ya Mombatha etereire gukinya igoti-ini toria mwandiki wito Francis Madia gutumenyithia na komanda wa borithi kuria gicua-ini Ali Nuno igite mwikoro ucio aranyitirwo kiwanja-ini kia ndege kia Moi akerekera kuria bururi-ini wa Dubai kirigari ni uria dawa icio cingiro imirenda. Kuringana na kamanda wa borithi mwena wa gicua-ini niwe Ali Nuno mwikuirwo uyu aikirio ngono kiaro-ini kia ndege kia Moi mwena wa Mombatha tariki 16 kiumia githiru kuria abangite thabari ya guthie bururi-ini wa Dubai. We were able to arrest one person who was going to Dubai in Moi airport. We were able to recover from him 44 pellets of cocaine, and these are the exhibits that were recovered from him. Immediately after the arrest, he had swallowed it, 44 of them carrying in the stomach, going to Dubai from Moi airport. We intercepted him, we took him to our place of isolation. Nuno arathi na mbere na kuga mwikuirwo uyu arakoretwo ahingiritwo niguo dawa ici iria arameretie ciume na kuria ironekire gukorwo ciri cia muigana wa ciringi milioni 1.5. And we were able to recover from his stomach 44 pellets. The market value of the pellets which he was carrying in his stomach is estimated to 1.5 in the stomach, one trip. We went to his home and recovered 16 others, so giving a total of 60 pellets of cocaine which were recovered from this suspect. Kwa ihinda riri Nuno aroiga mwikuirwo uyu arathie na mbere na kuhingirwo ceceni-ini ya borithi etereire gukinyio igoti-ini. Nuno agithie na mbere na kuga gwa kahinda ka mieri na mithiru borithi ni manyitite kilo 10,700 cia mithogoto ya bangi, kilo 37,000 cia dawa muthemba wa heroin na kilo 1,330 cia dawa muthemba wa cocaine. Hamwe na uguo Nuno athiete na mbere na kuruta mukana kuri atongoria aria marahuthira nyanake uru mwena wa gicua-ini akiuga wona mathi na mbere ni megutunya ugitiri. We are not ready to see Kenya going down to the dock. Therefore, we will deal with any politician who is likely to hire goons. We are going to withdraw his security na hatutacheka na hawa. Kama anaona akae na wauni kama security ajipange, basi aturudishie wale security yetu. Sisi pia tunahitaji our numbers, tunahitaji our officers kwa kazi. Akae na hiyo magunzi yake akitaka, lakini security tunachukua. Adoine ha Inoro FM kuma guko gicua-ini kaunti ya Mombatha ni njetago Francis Madi. Andu a family mwe itura-ini ria Ndenderu kuria Kiambaa ni moritie thirikari kumateithia kurehe mwiri wa mwendwa wao uria wakuirire bururi-ini wa Lebanon. Lucy Wanjiru Nduta wa ukuru wa miaka 26 akuire thutha wa gutungwo ni mutino wa barabara ri bururi-ini ucio kuria athiite gucaria miaramano. Family yo yugite tondu 45 ni thirikari ya Lebanon yegire mwiri ucio kwaga uguo athikwo bururi-ini ucio wa ugeni-ini na kuona ni maremetwo gucokaniriria mbeca cia kugira mwiri ucio. Riu marahoya thirikari kuhitukira ministry ya uthami kumateithia kurehe mwiri wa mwendwa ucio wao toria mwandiki witu Charles Gikuga wa Kariuki aratumenyithia. Lucy Wanjiru wa Nduta aumite bururi-ini na guthie gwetha uboco bururi-ini wa Arabu wa Lebanon na thutha wa kuruta wira kwa ihinda ria miaka 2.5 Wangui agikuruhana mutino-ini wa barabara na gukua. Gikuo giake kia happenire May 17 na riu ni aninite mieri 2 and a few days. Kuringana na mwari wa nyina Margaret Nduta ni mamenyithirio gukua kwa mwendwa wao no makiheo mawatho na mitaratara iria irumagirirwo niguo kunengerwo mwiri kuma bururi-ini uyu na riu matire marahingia kigina kiria metitio niguo maneo mwiri uyu mweri 1.5 kuma riria akuire. Kuringana na bururi ucio twaritwo ni twaheo time limit tondu o matigaga andu akuo kwa bururi-ini wao, nikio twahetwo time limit ya gwetha mbeca nigetha tuhote kucokia mwiri wa Wanjiru mucii. Riu thikũ icio 45 cingithira tutamucoketie mucii o ni mekaga gikwao, koguo ni kumuthika nako. Kuringana na tatawe Eunice Nduta, family no mageretie gucokaniriria muigana wa ciringi 700,000 iria itari iragomana niguo marihe na manengerwo mwiri wa mwana wao thikũ 45 itari irathira. Nitugeretie gukorwo tugika uria tungihota mbeca ici cikorwo cigicokanira no ni kureme tondu nginya mbeca iria tunacio cirahota gukorwo cikinyire nuthu ya mbeca iria turabatara. Uyu ni thina ukoretwo ugitungwo ni aciari aria ciana ciao ithiete gwetha
gwetha uboco mabũrũri-inĩ ma nja na gũcoka gũtũngwo nĩ mũtino. Rĩu James Ndung'u ũrĩa nĩ mũthuri wa itũra rĩrĩ rĩa Ndenderu akĩenda kũgĩe na ũteithio kuma kũrĩ thirikari. Ũndũ ũcio korwo thirikari itũ no intervene no horo ũcio atĩ mũndũ witũ angĩkuĩra bũrũri mũna embassy ĩrĩa ĩ kũu itũ kageria gũthingatana no horo ũcio nekona atĩ mwĩrĩ wa Mũkenya nĩ wacoka kwao. Yehererio mũrigo ũcio rĩ maũndũ macio mangĩ magatuĩka nĩ mekũrũmĩrĩra baadaye hĩndĩ ĩrĩa famĩlĩ ĩrĩhĩirwo garama tewe ĩrabatarania kũrĩhĩka. Rĩu mwĩhoko wa famĩlĩ ĩno kuona mwĩrĩ wa mwendwa wao ũrathiĩ na mbere ũkĩhwererekaga kuona thikũ iria maratarĩrwo no iratirũka. Rĩu makĩhoya mũndũ wa wendi mwega kana thirikari kũingĩrĩra nĩguo mwĩrĩ ũrekererio kuma bũrũri wa Lebanon na ũmakinyĩre nĩguo maũhurũkie na mahone ngoro. Nĩ ngũhoya kũgĩa na kĩndũ gĩtagwo call center harĩa mũndũ wothe angĩgomerwo nĩ ũndũ ũyũ harĩa angĩthiĩ nĩgetha akatuĩka wa kũheana kĩrĩro gĩake na agathikĩrĩrio na kuma hau thirikari ĩkoya mũrigo ũcio na ĩgatuĩka wa gũcugurikĩra maũndũ ta maya. Handũ-inĩ ha Inooro FM kuma Ndenderu Kiambaa kaunti-inĩ ya Kiambu njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki. Ithaa kendera itukia ndagĩka 6 na nĩ ũndũ wa mohoro maya hamwe na mangĩ maingĩ na njĩra ya gwĩthĩrana wega rĩu nĩ tũkomane wona ciahanda thaa 10 hwaĩ-inĩ ũyũ njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Bwana Njomo. Yes, baba Winwoza. Ndrona mũthĩ wĩna ageni aingĩ mũno kũu. Ĩĩ na ageni. Na njamba icio wĩna cio hau cirore wega. Cirorete wega tu. Tondũ rũu nĩruo rũcio rwa bũrũri. Ndiramahekirĩra. Andũ acio kuona hau rĩ nĩo makara mata bũrũri ũyũ matukũ maroka na nĩo magatũrora bũrũri ũyũ na matigĩrĩre maũndũ mothe nĩ mega. Koguo nĩ wega wĩikare ũkĩmaramatĩte no marore wega. Ni Gen Z mogire no nginya moke mageithie mwenzao. Hau nĩ tatarĩ guo. Mwenzao ũyũ clear. Kwatha. Kwatha marehe. Ngũiguĩte atĩ moka gũkũgeithia ĩ. Nĩ mokire kũgeithia. Ngwenda worũnge hau ugire mokire kũgeithia. Kwatha. Mũciari. Worũnge hau uge mokire kũgeithia mũciari wao. Tia kũngũria. Ndigũkũrĩtie. Ngũkũrĩtie. Akaigua mũthuri ũcio. Mũthuri ũcio nĩ atũmakia mũno. Mũthuri ũcio arameririe cocaine. Arathiĩ Dubai. Rĩu nona rĩu ahingĩrĩtwo ceceni-inĩ handũ nĩgetha cigĩyuke. Atĩci? Ũrĩa cikuma na kũrĩa cikumĩra niĩ ndirĩ hau. Kũgũrũ no kũrĩa ararĩa. Niĩ ndirĩ hau. Kana nĩ operation. Niĩ ndirĩ hau. To kũrĩa ndakĩona you must think outside. Ona ari noguo ndĩyũri ndacoka ndauga ndirĩ hau. Ũkĩhũra mbica rĩ. Tondũ rĩu ndĩrarigwo atĩrĩrĩ. Rĩu nĩ cigiro imire ndirakĩrega ĩ. Cikũhũthĩrwo no angĩ rĩu ningĩ ablets. Kana kĩwĩra gũcingia jikoni. Tondũ amĩaka kĩrarugo. Ĩyo nĩ thũgũrĩ ĩmwe hatari mũno. Na warĩria anake aya nini arika rĩrĩ inini anake aya aku. Nĩgetha methe mbeca na njĩra iria ciagĩrĩire matikae gũgĩkuruhania na ũndũ ta ũcio tondũ ti wega. Aya ndĩmarũngĩte wega biũ. Weekend nĩ maroka thingira. Matikarange kũu. Kuma kũu. Thingira no nginya moke. Mahana gunzi tũronire karau. Tũramania thaa 10. Inooro mĩaraho nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Na no nginya wigananie mathabu ma mbeca ciaku no tigĩrĩre atĩ mathabu mau nĩ maingĩrana. Ningĩ no nginya ũtwarithie mũtũrĩre na mbere ona thengia ya mathĩna maingĩ. Amu to biacara ũrahũra no nĩ mũtũrĩre waku ũrathondeka. Ikinya gwa ikinya rita rĩrĩ ũrabatara mũrata wa ma nĩguo faulu mũtũrĩre-inĩ waku. Gũtũmana kwamũkĩra mbeca ũtarĩ na stress, gũproceserwo mbeca ciaku na ihenya no save mbeca ciaku handũ hagitĩre. Faulu Bank, tufaulu leo. SMS kiugo faulu kuri 22506.
Toyota ikoretwo igitwarana nawe rugendo-ini oro ruothe ugithie wira-ini, biacara-ini, mugunda ona ng'endo ciaku riria wina family. Riu ni ihinda ria kuhe Toyota yaku utungata uria wagiriire. Mweri wa Julai cerera ruhonge rwa utungata rwa Sifao Mobility mwena wa Eldoret, Mombasa, Nyeri kana Nanyuki uthurimiro ngari yaku muthemba wa Toyota oro yothe na ndurarihio ona ngikorwo ndwamigurite gwa Sifao Mobility. Makiria moguo ni uraheo discount ya gicunji kia 20% ni undu wa spare parts na service. Oho kwina kiheo o customer wa 10 oro muthenya ni arehotanira service atekurihira ya nginya ciringi 24,900 hura thimu 0719029000 kana WhatsApp 0748577347. Sifao Mobility, huduma halisi kwa kila Toyota. Ngorono ya wonjoria ukireherwo ni Inoro FM. Ukiri mwega muthikiriria wa Inoro FM na mane motuko mathaire kuma metha-ini itu ya ngorono ya wonjoria. Miango ya wonjoria ni thiete na mbere gukorwo iri thi thoko-ini cia guku Nairobi. Athengi indo cia migunda iria cirakinya thoko ino kuingiha. Endia maugite namba ya aguri ni cokete thi. Uguo andu aingi makinyihia indo iria maragura kuma na ukunderu wa mbeca. Maguta na thengi wa indo ta nyeni kuongerereka thiini wa thoko. Matunda na indo ingi citiri cirongerereka. Wonjoria ni mauritie kwathikwo kwa mitaratara ya kwacithia wonjoria na guteithia muingi kuhota kuiga mithitho wa mbeca iria marathokoma. Mimi nauza hoho na nauza karoti. Karoti saa hii kwa shamba inatoka 3,000 na sasa tukikuja hapa haina faida kubwa. Haya hoho nayo tunachukua na 4,500, tukikuja hapa inafika tu hivyo, lakini tunauza ite na ite bado ni kung'ang'ana tu, tunang'ang'ana kuuza. Nauza white onion, nauza leeks, nauza beetroot na red cabbage. Maisha imepanda kidogo, biashara nayo imerudi chini kidogo. Watu hawana kitu kwa mfuko. Sasa tukiuza tunachomeka. Tunang'ang'ana tu, hakuna kazi. Biashara leo ni baya sana, watu wana pesa. Kazi nayo customers wanashindwa na kununua. Sasa unaona tunakuwa tuko na shida kubwa. Ngorono ya wonjoria. Thirikari ya kaunti ya Uasin Gishu ni yugite irabatara miguro ya kahua milioni 3 gukinyira arimi othe aria marenda kuhimbiria urimi ucio. Gavana wa kaunti ya Jonathan B augite arimi aingi kaunti-ini iyo mehimbiria urimi wa kahua ucungirira kuongereka kwa andu aria marenda migurwa. B augite arimi ya mbembe aria mambiriirie urimi wa kahua ni mambiriirie kuona faida ya kahua ikagithania na uria marimaga mbembe. Sisi tumeenda diversification. Sasa Uasin Gishu atuongee mambo ya mahindi tena, tunaongeza kahawa, tunaongeza macadamia, tunaongeza ile ingine avocado, na tumesema diversification is real. And mpaka sasa tunahitaji almost 3 million seedlings, lakini hii mvua imetusaidia sikuwa na hiyo pressure ya seedlings. So ndani yangu nasema isiendelee, lakini at least tulikuwa imekuwa shida. Wakulima wamechimba mashimo na wanangoja, walipanda mahindi imetoa vichwa juu ya kahawa, hata jiweka hata moja. So I'm very sure in the next 1 or 2 weeks I'm not a problem. Ngorono ya wonjoria na macio matuko mathiire kuma metha-ini itu ya ngorono ya wonjoria ni njitagwo Jathan Kamau. Ngorono ya wonjoria wareherwo ni Inoro FM. Ni thari ya kero tukiuria ni tuihurie Jomo wa Nyathira. Tagwo Jamba uma mashabiki maria mambanirie na Inoro mahinda maria ambagiriria tutwarithanĩtie wega tondu nĩ koragwo na memerekia ega, atangathi ega, na no kĩrĩ tũmĩrĩ twarithanie kahinda kau gothe ka mĩaka 23. Koguo mahinda maya marakũngũĩra mĩaka 23 ndingĩmendithĩria wega na ũthii mwega wa na mbere na makinyĩre oro hau, nĩ tondu memerekia wao nĩ ũhotanĩire, nĩ tondu o nĩo makagia mwaki nginya handia-inĩ kũrĩa mwaki ũtangĩakĩka. Nĩ kari aya nĩo mũico. Mushi watu ginotana. Mushi wa Jeri na mwale wa pasta Jomo wa Nyathira. Andiro nditiga kulia kiongo kinya kiroko ninguko embesa banda endiga serero kanitha e mundo wa bata muno ndirenda guthie kuona
miaka ĩrĩ ndũraga kanitha ũcio njetagĩrĩra mũndũ wa bata mũno ndĩrenda gũthiĩ kuona miaka ĩrĩ ndũraga kanitha ũcio ndĩna kĩoneki Asita sarĩria nyonia mwari waku watwĩrire kiumia gĩthiru atĩ nĩegũkomũthĩ ndora gũthaka waku kĩhunjia kĩrĩa ciara ngeyũria mwari waku angĩkorwo hana atĩa nĩkĩo hũraga ngita na ngaina kanitha waku nĩ mũcirika wĩharĩrie rĩu nduĩke mũthoni wa mwarimu ũrĩa wa mũmwe nawe ũcio Asita sarĩria wĩ mũtumia rika rĩa maitũ tigane mĩtugo na ũndũire nĩyo ngĩrĩ gwakwa ũkĩhunjia nĩũtũganagĩra mwari waku no kiumia watũhe ngeithi ciake arĩ mũrĩmo ũkĩhunjia nĩũtũganagĩra mwari waku no kiumia watũhe ngeithi ciake arĩ mũrĩmo Asita sarĩria nyonia mwari waku watwĩrire kiumia gĩthiru atĩ nĩegũkomũthĩ ndora gũthaka waku kĩhunjia kĩrĩa ciara ngeyũria mwari waku angĩkorwo hana atĩa nĩkĩo hũraga ngita na ngaina kanitha waku nĩ mũcirika wĩharĩrie rĩu nduĩke mũthoni wa nĩguo ndĩmũikie akahoyagĩra arikĩrĩte ta nyina Athewa teri ngĩtongoria kwaya gũkũ kiumia ugaga hadharani nĩwendete mĩtugo yakwa nokĩra ayuthi othe matũkie mĩtugo yakwa nĩkĩo ndĩna hũma ndũngĩgiria ikie mwari waku nokĩra ayuthi othe matũkie mĩtugo yakwa nĩkĩo ndĩna hũma ndũngĩgiria ikie mwari waku Asita sarĩria nyonia mwari waku watwĩrire kiumia gĩthiru atĩ nĩegũkomũthĩ ndora gũthaka waku kĩhunjia kĩrĩa ciara ngeyũria mwari waku angĩkorwo hana atĩa nĩkĩo hũraga ngita na ngaina kanitha waku nĩ mũcirika wĩharĩrie rĩu nduĩke mũthoni wa Mũthaka ronanie ndĩ mũthako gũthithĩna inongo kũmenera thĩna na ndũrĩmĩri ũhunjagia ũkauga gũkena nĩũ mũthĩni gĩtũmi thahabu na betha nĩ ciake kwa mwathani ũhunjagia ũkauga gũkena nĩũ mũthĩni gĩtũmi thahabu na betha nĩ ciake kwa mwathani Asita sarĩria nyonia mwari waku watwĩrire kiumia gĩthiru atĩ nĩegũkomũthĩ ndora gũthaka waku kĩhunjia kĩrĩa ciara ngeyũria mwari waku angĩkorwo hana atĩa nĩkĩo hũraga ngita na ngaina kanitha waku nĩ mũcirika wĩharĩrie rĩu nduĩke mũthoni wa nawe gathia kawanjeri ũgoka kũrũgamĩrĩra ũhiki ũyũ Ile mũhũro kinyende mwari gwate kũnyenda ũtũraga twaragia WhatsApp na emailo ĩrĩa itarĩ ndona no mbica yake no ti thĩna ĩna garanti ũthaka waku mami wao tũraga njũragia kumana ndani rĩoke Kenya ĩha wega na wega ndũkangane mbere ya cirika Asita sarĩria nyonia mwari waku watwĩrire kiumia gĩthiru atĩ nĩegũkomũthĩ ndora gũthaka waku kĩhunjia kĩrĩa ciara ngeyũria mwari waku angĩkorwo hana atĩa nĩkĩo hũraga ngita na ngaina kanitha waku nĩ mũcirika wĩharĩrie rĩu nduĩke mũthoni wa Aya basi. Aya. Arugoro uguo.
Atirutangaja thank you thakenda hitukiti ndeka mirongo ere ithaa ritu ria keri tafura ya kuihuria ningenaga muno aria guika kana guigua we mitambo-ini na filigi mzuri na ni juni igua kawega ngoro rira turabonga bonga nawe muno tuikaranga thimu tukakihuranira rogo master deadly tunabonga vivyo hivi mwenye alushukiri mwenye wa kidogo tu Wednesday our artist of the week turamita Icon karaja Icon tena kamudanya warushu nigetha tumenya makiriana oho tunegererie mwago orokuga tu kesho muthenya wa Wednesday Karanjo Icon kuna siku ya leo kesho muthenya wa Thursday unakuturona mugeni witu ndigakumenyithia muthenya wa rushu nugakorwa gitucerera guko mitambo-ini tugaga ni kidogo tu youth and talent iko na kiheo rogio the muthenya wa Thursday koro muthenya wanyu oya mashabiki maitu wewe unajua kuna talent tafutane au sio teleze hivyo haya basi dali tulia kelele ketoranili wewe jambo we haya tigigwa na muthenya wa umuthi koko kelele tena sana ni dhari ya kere tukihuria ni tuihurie bas halo Inoro jambo oyo ni happy birthday Inoro togo daddy Nidacha na nego kuigwa to quality hau thadi na menya guko kurete mbura gari gakongo ya ko na to nenya ndete mutambo wa Inoro ri niko kwena mbura dadi guko kwena mbura na ikuru guko bahati ri yes guko kwena mbura fio reke nikitherie ka memera ka gaitu twendete rwimbo happy birthday Inoro happy birthday to you happy birthday dear Inoro happy birthday to you motora miaka meige good one ya modern postoria muno na ni muthia na mbere na gutuhe bururi uri uraikara ri yes athuria batata Jefu mundu gwito Jefu Monga mundu gwito wa Karindi acio othe nginya mundu gwito etagwo atia muthuri murata witu turehagira mohoro wetagwo Monga wa Ithirari Jeff Monga wa Ithira othe magia na ihinda riega no na inyuĩ mũrathimagwo mũno na Ngai athiage na mbere na kũmũgitĩra gĩa na ihinda riega nĩkĩo mairu ithatũ twĩroni Njomo asante baba yangu thank you nyinyi wote ni mabishto wa miai Jomo Wanyagira Inoro FM ni dhari ya kere tukihuria ni tuihurie kwerigereria mundu nikuru gutumaga ngoro yoro ni yoro turi ninda twire juka konyo ukadhidia tagwetereire na yoro kwerigereria mundu nikuru gutumaga ngoro yoro ni yoro turi ninda twire juka konyo ukadhidia tagwetereire na yoro tahurire thimu kejike buroko na ngoro yako kenga naroko tarutaga nawe nginya kiroko Amore vinga ya kurutoko tahurire thimu kejike buroko na ngoro yako kenga naroko tarutaga nawe nginya kiroko Amore vinga ya kurutoko na todo kwera kwenda tioro na kwendire kimenyaga ndioro todo na dikiri munido ni bwana maita mashomode wakuraga wana na todo kwera kwenda tioro na kwendire kimenyaga ndioro todo na dikiri munido ni bwana maita mashomode wakuraga wana tahurire thimu kejike buroko na ngoro yako kenga naroko tarutaga nawe nginya kiroko Amore vinga ya kurutoko tahurire thimu kejike buroko na ngoro yako kenga naroko tarutaga nawe nginya kiroko Amore vinga ya kurutoko ndurakahoya gira ngoro yakwa nyone kairetu no atikana tawe ikana thindikere ngino ndo wendo kana nyone matasoleke kigo wendo ndurakahoya gira ngoro yakwa nyone kairetu no atikana tawe ikana thindikere ngino ndo wendo kana nyone matasoleke kigo wendo tahurire thimu kejike buroko na ngoro yako kenga naroko tarutaga nawe nginya kiroko Amore vinga ya kurutoko
ndahurire thimu kejikia buroko nayo ngoro yaku keinga naroko ndagutaga nawe nginya kiroko tambure fingawe yaku rutaroko kwirigiriria mundu ni kuru gutumaga ngoro yuru ni yuru turi ninda twire chukaga konyo ukadidia chagwetereria na yuru kwirigiriria mundu ni kuru gutumaga ngoro yuru ni yuru turi ninda twire chukaga konyo ukadidia chagwetereria na yuru ndahurire thimu kejikia buroko nayo ngoro yaku keinga naroko ndagutaga nawe nginya kiroko tambure vinyawa yako rutaroko ndahurire thimu kejikia buroko nayo ngoro yaku keinga naroko ndarutaga nawe nginya kiroko tambure vinyawa yako rutaroko ndahurire thimu kejikia buroko nayo ngoro yaku keinga naroko ndarutaga nawe nginya kiroko tambure vinyawa yako rutaroko ndahurire thimu kejikia buroko nayo ngoro yaku keinga naroko ndarutaga nawe nginya kiroko tambure vinyawa yako rutaroko. Hello. Hello. Eshiro. Mwitaro Kamau kana Calypso na ndagia ngoro guko mukoyo na tukena guko cia kuihuria ya Joy wa Macharia na rura ndio ya githurai tore andekiro niridiwe makunike na gitati ria ndigatumarige iteni pole aria wonete ni maingi njete kiatu batoma fea ni ngoka ikoishi wendo kwa Facebook ni ogwati batoma fea kurana wiko no tete iwikararaku norutaga wiroriko na kuma kwanyu kuriha mbeca cigana kwenda kumenya ugukatha cigana na ndukahorie thimu ndikarware ngoro tugicagi ni mwena wa thogonoi ni kuri thina wathitimana network ona ndatwika mtenja wendo kamage ujeterere kinyumba na ndokanoge isiugo icio raria ningi nganoga nawe waria ici menya no gukurogithia ni uri na bengi kana murata ingimenya niguo ndakwaga ndimukore na rwanjora iri na bengi tigena turaria nayo tumanga besha unyendi gutana tuka atire fata wakuga nyoko ndogithia onani maite inafata wa gukwana iwona wakinya githurai ya 44 onya kwa njeri wauji ni ngukuira wakinyo mwire ni kazinie Salimu ni gugutua na kiihuri kia mandashu bebine cionka na ciakuruta endagi kemwe ejane thimwe no ihiga jokenyumeja githea nduhe na neti wegwa mteja ukamakenderia njira Samahani, mteja wa nambari uliopiga hapatikani kwa sasa.
Eni mwahoria mutika iyoyo no gukorogithia Thank you mrugo to maiti sale mrugo hol muno makireta go fair kira gote 99% ya alume aige 99% ya alume ni ale atulireirwo fair na kuliwa fair na simu ina simu shida ukipiga hapo lakini hainedi mahali ya ukuru hali alume 10 anana ni marereirwo fair eri matire marero ru haha tuikarite uguo ko turi 10 tugitararo me 10 hano ni tari darero nganga mekuriwo fair ru uraria oro wa kurio fair ungihana thirikari ikiretwo kinya ni andu akaragu we ikekira to mauge ni darero fair ndodo warero no ni ndoga 99% hari arume 10 anana ni marereirwo yes no kugadoga for example wewe mulire ni rwari rufia die mudure yakwa ndungiruma atiriri taru mama Kevin Muzari ungimutumira fia ndamugiraga kuria akorako ithako ria fia ndiendaga maguru ka nguthi maguru ona he ndakomborete bethe ndakomborete ngari ya karwimbo umugire kara kanini ndio akamenya ugire story onde kare kumenya igira mwithira ndio kebeko gwethi ugire ngero okay mwega ni fiasa ndio wa Nyandarua na tumite kumwena mugure Nyandarua mugure ni rwari afya ya mundu hau mbere ndirarite theci ni urasiria ndina mweri umwe kuma ndaria na history nene muno mundu no wakarau by the way riu undu kumuona haha ri kamutunji karia atharukiria gachaina korochine ri nika sirikal nikandikitwo kaundu karato gakekirite ni karia ndonete niko aria atumia aria marekeretwo niko enako tuboka saini twa China ena karato ga thirikari kwekirite kuguru ucio ni thirikari ngima alichoka ndona kwanja ekirire ino etagwo atia ino iguru what do you call it mure ino yo igire one blouse ndo akero ne yake ama ni ama iyo ne yake ama kiriku eti ndo hawe tabama mathako tigana uria tana Netuva wa mathako. Right, bamba mwana michezo tuigire harini nani the super lady mugure wa Karuiro atukwambĩrĩria na kumurika mbĩtĩka cia ũrũmwe mwena wa Kinangofu kaunti-inĩ ya Nyandarua irathie na mbere wodi-inĩ ciothe ũrĩa irathakirwo weekend thiru akura kĩrabu kĩa Newcastle gĩkĩambũrire Royal FC na bao ithatũ hatarĩ macokio ĩno rĩ thĩinĩ wa wodi ya Gĩthabai. Engineer Racing maguthire Echofe na bao 2-1 Mboka nao hatarĩ tha magĩkurumania Hotline na bao 4-1 Kagutu nao Matũndũra makĩganania hinya bao 1-1 na Muthia Hunters FC irandikithia uhotani wa bao 3-1 magĩthaka na Carpet Warriors. Wodi ya Kinangofu ya Rugongo Abadea marambikire betika ici na Kagũrũ Koru makianũrwo ni Homeboys na bao 3-1 Superstar na Wazee FC nao marakorwo makiganania hinya bao 2-2 Green Buffalo nao maronio Kanyoni Wang'ethe ni Hybrid makimanũra na bao 2-1 Lakes nao uhotani wa urari wa bao 2-1 magĩthaka na Homeboys FC. Muthia wodi-inĩ ya Nyakĩo kĩharo-inĩ gĩa Karangatha Kĩhunguru United ĩgananirie hinya bao 1-1
na Rhino FC na Mutarakwa FC makiambura Thenge Toto FC na bao 2-2 ici menyithetio ni mundu gwitwo Kariuki wa Hunters na Nyaki kuma mwena wa Githabai na mundu gwitwo Gabuthia kuria wodini ya Nyakio wa Kihunguro timu ya Kihunguro United. Na timu ya mufira wa maguru ya Goeine FC niyo irirukitie vendera ya uhotani final-ini irira thaganitio ni kambuni ya utabia wa mai ya Murang'a West kiharo-ini kia General Kago Kagima county-ini ya Murang'a. Mwandiki witu Victor Kinuthia arathi na mbere na guturugira riboti ino na wona yahya itukinyire tuva-ini witu wa mathako mathaini ma thinashara hwa-ini uyu. Ja wa Flori Miario ni rathi na mbere gatagati-ini ga kiama gia kuramata gabira Flori-ini wa Italy na coach wa tene kirabu-ini kia Manchester City Pep Guardiola ya kuyukia ithenya ria nyavara munene timu-ini no ya Flori. Rivoti kiuga squad ya technical bench itogoretio ni Paulo Maldini na advisor wake Leonardo ni magarite ginya Flori-ini wa Barcelona akaidene gathi kuithetwo kuria marari na Miario na Pep Guardiola. Agi maramireria matagiturwa giki ni hamwe na Roberto Mancini na Andrea Pirlo kuria Guardiola agiheo mweke ucio egutuka wake ri kuma ja wa Flori wa Italy guthukirwo mweke ucio kuoma mwaka-ini wa 1960. Muthia timu ya Flori wa Argentina ya gwikora haceke thutha wa kamiti ya FIFA igie mitugo kwambika uthuthuria wigie migendera ya thaki ya timu ino thutha wa virigi ya referee wa gatagati kuhuhwo bitika-ini ya final garagano-ini cia World Cup kiharo-ini kia MetLife Stadium. Athaki aria makunyitikana na ihĩtia oro riothe maya gukorwo magikanjirwo marua muthaki kwa ihinda guku nake nakio kiama kia gabira kia Argentina gigitoshwo besha fari gicajama giki kira kiarũmĩrĩire Spain yambika kugĩrĩria na gũkũngũĩra ũhotani wa bao imwe gwa gibugo kirakurania athaki Noel Molina, Leonardo Paredes, Thiago Almada na coach mutethĩrĩria Roberto Ayala othe magithina mbere na guthuthurio ni kamiti ya mitugo ya FIFA kuonekana kana nimekuonekana mari na mahitia. Abamba mwana michezo ugo ni gwiharo-ini gutari jitathe Super League mugure wa Karuiro gutige na Shabiki Sport. Shabiki Sport. Sai ukiuliza mse wa Argentina goalkeeper wa Spain alikuwa amevaa aje, hajui because hawajamuona wamemwonea wapi. In fact guys, niliwaambia before World Cup ianze Spain ndio itabeba World Cup, mkasema Austin ile timu yote anachagua ndio ina lose. Sai nani amebeba World Cup? Nani amebeba? Na nikawaambia vizuri, Messi aliosha Yamal akiwa 19 years old. Sahi Yamal amekuwa mzee, anavaa jezi namba 19 na sahi amekuja kuosha Messi. Next time nikikwambia team ndio itawin, ni heshimu. Watati finale watatupenda. Referee amejaribu hadi kubeba Argentina hawabebeki. FIFA princess ndio huyo. Shabiki Sport. Hatari shabiki, game haibambi. Netuva wa mathako na Ndoro FM. Na ndirathikĩrĩria kũihũria na njoe wa macaria na ndema wa nyathira. Thengio. Njĩtagwo Mwarimũ Jagon kuma Kagira Kandara kaunti ya Murang'a, secretary wa mashabiki ma Inoro FM, na nĩ nguga atĩrĩ ĩ nĩ ũhoro mwega atĩa na ũrĩ gĩkeno kuona kuma Inoro FM yambĩrĩrio mĩaka 23 mĩhĩtũku tũtire twathiũra mĩtambo tondũ gũkũ nĩ kuo ceceni ĩrĩa athikĩrĩria mamenyaga na magathoma maũndũ mwanya mwanya kũhĩtũkĩra ataaramu. Ningĩ gũkũ no kuo mohoro mathuranĩre makinyagĩra andũ na njĩra njega mũno na mũno ona gũkenia andũ na njĩra ya mathekania, nyĩmbo cia mĩthemba mwanya mwanya, nyĩmbo cia ndaci, nyĩmbo cia kũgoca watheru. Rĩu rekei tũthiĩ na mbere kũnyitĩrĩra ceceni ĩno ũtukũ na mũthenya. Happy Inoro FM at 23 ceceni hakuhĩ nawe. El Shaddai, uko na kile minadai, ulinipenda hata kama misifai. El Shaddai, El Shaddai, El Shaddai, uko na kile minadai, ulinipenda hata kama misifai. El Shaddai, El Shaddai, El Shaddai. He's an awesome God, amenipa such an awesome song.
and I'm never lonely. Amenipa such an awesome love. He is an awesome God, and I wanna tell it to the world. Ili wajue ni wewe, kama si wewe basi nani? Nasikia landlord ako kwa njia anataka kodi, ni wewe uta provide. Na nina ngori moyoni zinanijaza wori, ila nitakuwa fine. El Shaddai, uko na kile minadai, ulinipenda hata kama misifai. El Shaddai, El Shaddai, El Shaddai, uko na kile minadai, ulinipenda hata kama misifai. El Shaddai, El Shaddai, El And every day is an awesome day. Na vile unanibariki hata mimi sielewi. And every day you come through in an awesome way. Kwenye dhiki nimepata rafiki wa kweli. Na kuna kaloni mahali kananijaza wori, ni wewe uta provide. Nina mahari natamani kulipia mpenzi, sote tutakuwa fine. Na madaktari wanasema hali siyo hali, wewe unajua hatari. Na hisi nguvu zako kwangu, I will call you El Shaddai. El Shaddai, El Shaddai, nadai, ulinipenda hata kama misifai. Hata kama mimi sifai. El Shaddai, El Shaddai, El Shaddai, kuna kile minadai, ulinipenda hata kama misifai. El Shaddai, El Shaddai, El Shaddai, kuna kile minadai, ulinipenda hata kama misifai. El Shaddai, El Shaddai, El Shaddai, kuna kile minadai, ulinipenda hata kama misifai. El Shaddai, El Shaddai, El Shaddai. Dear Lord, grant me the serenity to accept the things I cannot change, the courage to change the things I know I can, and the wisdom to know the difference. El Shaddai, uko na kile minadai, ulinipenda hata kama misifai. El Shaddai, El Shaddai, El Shaddai, uko na kile minadai, ulinipenda hata kama misifai. El Shaddai, El Shaddai, El Shaddai, uko na kile minadai, ulinipenda hata kama misifai. El Shaddai, El Shaddai, El Shaddai, uko na kile minadai, ulinipenda hata kama misifai. El Shaddai, El Shaddai, El Shaddai. Basa, thank you. Sipetakuwa Heart the Banda yateleza vilivyo vilivyo zaidi. Haya basa, thank you. Mudogo to Raf Mago Maguni da kuona anajaje moto hamu muno makiria na kupata vizuri sana. Nichezee moja ya F minor Maguni mwedi ya wanyau nuzaga nyau. Haya mudogo to bugwa bugwa ajiraje moto hamu muno makiria kana mudogo to tuni wa faxe kaja giviria mudogo to roba roba salimike tena sana mugeviria muno makiria kwa mwana wa Rubis Flyover Jediman, thank you. Dan Wandu nimekupata. Bamba Jao John Mudhoga wakia madhari mudogo to Munjiro wa tuktuk ajaja mutemu muno muna wa Kanunga Kiambu tuhamwe muna makiria kuria waruja kwa Michael anakemitabu ine muno makiria
Makina mundu gituo Kevu majira tunakupata vilivyo tu mwena wako wa Michael kitokea tikuja tukule kanyama na biega mtu hivyo alafu nikuje nilipe bili hado yana mwili wako mudhaisi itakuja Michael Kivirigu thank you asante sana baba yangu na kutambua vilivyo ona shahada wega kidogo gituo thai komiri ngajo geno aliuka ni tuko tukimenya maria agathina mbere na guturehera ona shahada wega thai komiri na mije ciothe ya live na nyimuri andu afata muno ajaje mo mbona umeka sa usietagwo kwatha no rutaga wira ucio ameka sa Douglas Changalwa aja tomo jomo tuko pamoja ajina tomo Trawiki Njoki thank you happy birthday Rosemary Goge happy birthday Noro Olivia Kefas na wewe ko brother tukiria cake tuzinakuwa na mtonyi wa do nyingi tha faiki na gofu tu hamwe muno mruto Mary Nyambura Chege wa Karene hakiri kura muna kajira Gikoba boda drivers all the makithike na makinyire oro hau ni dawe kirira athia kana haria mahuraga magitagirira athia ri haria gacindini ndio kirira athia oro hiyo ni kitu ya maana tena sana yateleza vivyo Inoro shesheni hakuhe nawe tugite ni ithuĩ nawe tagĩkwa na mũkũngũgũ na nĩkĩo tukaga harĩ ũrĩ we gũgũthikĩrĩria ona kuonana nawe Inoro nĩrathondeka mũraia wa kawaida wakinya nĩ ũtana witũ naguo ndũrĩ gĩthimi mũciĩ wa tũginotana nĩ gĩthomo kĩa ũrĩmi mũgambo wa mũrĩmi nĩ gĩthomo kĩa mabuku ũhoro wa ndini na wĩtĩkio ona ũndũire witũ ona biashara rono ya wonjoria tabarĩra citũ nĩ cia gũgũcanjamũra ona kũhe mĩeke kũrĩ andũ othe na tũtinogete ona hanini ũcio nĩ ũhoro wa ma Inoro FM nĩ mũciĩ wa tũginotana mũciĩ wa tũginotana basa niguo kũrĩ mũndũ makĩhandĩte wega gĩthemba oro kĩu tũmenye marĩa ng'ang'anjũra gĩoka gũtũnengereria safi mohoro-inĩ maitũ ithaa rĩkĩhanda right ikihanda thaa 10 nĩ kũigua atĩ President William Ruto kũruta watho mĩhũni ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩagagia mũingĩ matũũra-inĩ ĩng'ethanĩrwo nayo borithi kũrĩa Mombatha gũikia ngono mwĩkũĩrwo wa ndawa cia kũrebia ameritie ndawa mũhĩrĩga wa cocaine na bamĩrĩ ĩmwe kũrĩa mwena wa Ndenderu Kĩamba ĩrenda thirikari kũmateithia kũrehe mwĩrĩ wa mwendwa wao ũrĩa wakuĩrĩire bũrũri-inĩ wa Kiarabu wa Lebanon nĩ ũndũ wa mohoro maya hamwe na mangĩ maingĩ na njĩra ya gũithĩrana wega rĩu Baba Wine Woza nĩ aroka thaa 10 macio na mangĩ maingĩ nĩ mũtugo gũtambũrũkĩria ithaa rĩhanda basi ng'ang'a wajoreke babake Wine Woza kuja kutumemerekeria hayo tulete megine megi Baba Wine Woza wanakuona tu Wanja Asali mtoto wa Kiambu ndani ya Wisdom Studios mwedwane wathire na nowe tũiguithanĩtie ona gũtuĩka Amerika wathire gũthoma tuonanĩire kanitha-inĩ tũrĩa tongoria yuthi nĩnjũĩ no ũgoka na ũkaremwo kũmĩrĩria oro no nyume mwĩrĩ-inĩ njũke na roho nguone atĩ ngĩcoka mwĩrĩ-inĩ njugage tuma nawe kũra yakwa nĩ kũru atĩ ngwĩtaga na ndũngĩigua na gũtirĩ ũmwe witũ ũcurũgakie atĩa ĩkĩo ndatũma rũngo mũrĩmo ũcio wa iria umagarĩtio nĩ ngita nginya kũrĩa wathire Mushuma Eithirie Nyaga wa Juba Ario VIP kamete kona Gwĩciragia kinyanga igua kĩongo kĩanjia gũtura ndarũgama ngaigua thiũrũra manego komisi ciugo njĩraga ciarurumũka thakame-inĩ cindeaga na njohi ngaremwo kũiguithia maitho kanitha njĩragwo atĩ niĩ ndũraga ndĩ mũrĩu Onyaka mũhutia nĩo nĩguo
thutha kuma wathie kura ya maneko ate gwetaga na ndukeigwa na gutiria mawito ero cioro gakiatia ikio ndatumaro ose oia umagare tione gitakinya kuria wathie Jerry Wauchi Urio kasarani matane Kare hinya reko shiokora wa maitho-ini maku Ingekuwa na mbica-ini ngoro-ini kumaga mwaki Endo kihoya heni na kwaikaga thekoraya Ndako misiburoti thitima no nginya iriora Nginya ikombe na thani cisemanagie rĩera-inĩ Nginya tawa iria gĩcigĩrĩra kĩa Bermuda na ndukeigwa na gutire mawito ero cioro gakiatia ikio ndatumaro muri mocio iria magare tione gita nginya kuria wathire nyoko ya Jerry yeithia mwaswa on time muthenya nyonaga tari miaka 12 eigua githingithia baingo ngamihura njegeke tutonanete nadio igorokana ni ukandirikana ukeina karikadio ekana ni ukuigaga ni wajue kana mathe magathiranira hamwe na mwiri kura ya manekuru ate gwetaga na ndukeigwa na gutire mwawito ero cioro gakiatia ikio ndatumaro muri mocio iria umagare tione gitakinya kuria wathire wa maitha wa Delview Security Keitheria Maina Tubros Merireria magoku ona nikiuria ngagaja Tiguaga tahingĩirwo nyũmba tarĩ mũrango andũ atarĩ rĩera kinya karemwo kũhihia ona theri wa riũa ndũngĩona hakugerera toka rwĩmbo ngoro-inĩ na ciugo cia ibuku rĩaku na ikinya wanyonetio tuku ndio ene kĩroto kura ya manekuru ate gwetaga na ndũkeigwa na gũtiga mwawito ero cioro gakiatia ikio ndatumaro muri mocio iria umagare tione gitakinya kuria wathire My producer kuiganania Mwanja asali mtoto wa Kiambu asali we Kiambu representing Asante wega, thank you. Yo sorry. Aya, riboruno ratukinyiria wega dakika 5 ndiga. Ya. Itirate dakika 5. Ini tikitia dakika 5 nda ciare wega thai community nikirita farira itu muthenya wa muthira cuthiria mwena uria ungi wa studio. Team Shoshoa ni malekitie kuingira kundu guku na dakika cio cia gikinya. No kuingira mwena uyu ungi nigetha tuthie na mbere na tabarira citu ciothe tuguthia na mbere na kuga happy birthday Noro. Bas tara tubanaririe na tukira na welcome ni vizuri pia twakioya oro igiri ithatu tukira na bye bye na ngwenda tagi negatio kinene muno makiria aria tukwaranirie nao tusibonge sasa mwikare kado
tupate simu zingine sia kuna na bye bye. I'll see you. Good. Tukisikia ni ule tulikuwa tumeongea na yeye, si mnajua tu Selia. Thank you. Toka na. Jambo. Jambo. Bye bye. Pero te Mr. Jomwanyadhira. Mimi niko fiti tena sana. Hali na mudo gitoja gumuhoho. Jogumuho ndake na nigukuigua. Naenda kena. Si ndio hiyo baba yangu. Eko togu eto murera darasa. Githeria kundu kuguo the mere tumedete muno ni guthikiriri no. Andi mwedete muno. Ogethire mudo gitoja kuna nakarwipo muno. Thank you baba yo. Thank you. Habari ndio hiyo. Alethe makimo mitambo ino kolina hota gutambura pia wewe ni wetu akidalilia ni Basha mudogo to MC Kaparo Senior Steve Tacho Amagumu Anita there makigwe guku numushie wote ginotana ke modho lefty. Thank you kumumwe na machinery babaja wote nyinyi wote ni wangu na wapenda tena sana. Jared Abuga ageka ajeraje modi mwana wakashi Kiabu na kupata live and clear. Melvin Eunice Wageshi na mudogo tu bibu rudi alitoa haya basi wewe mudo wakai tigeiwa na gushiria kile hado kile na inegene kidogo kana oroka rohuho kidogo. Moja ya mwisho ya kuambiana bye bye legi muno ngangama joroge no kutunyitirira wega thini wa metha inito ya mohoro murugi to Kwathaman na digital team yo the God on the voice odumwe na murugi to Father Mbogwa. Asante sana nyinyi mabishto wangu Morino Production Santa Vega yo. Hello Jambo. Oza. Yes. Tunatikija muno bye. Nashukuru bye bye tupatane kesho. Anajisa. Thank you. Asante wega. Haya, titikilia ndo nyuma gale jukilia gitige kichika nagira masako ni kuiganira kesho pia ni siku tutamani haha muthenya wa Wednesday. Artist of the week. Akiri murugi to Karanja Icon. Titikilia ndo murugi to Joyce Mama brand new. Leo Makiriko. Itago Jomwanyadhira murugi to Dubeli Karunga. Bye bye. And bye bye for now. Na bye bye muthi kuthigera mashaka ya kule kwa Mwalimu Ndungu wa Kirira. Twatikirira Mwalimu wa Kirira Mwalimu Ndungu napitia hapo siku ya leo. Hali ya tulito. Kesho ni siku. Iswa mama. Tio ego agawedi wa mundu tiguo wa Ngai na no kuria ke makoya gero maoru matikenaga we giteitheka na no kuria ke makoya gero maoru matikenaga we giteitheka riu makiriko moke meonere na mekire wira wa wate haria ikagio tiwe gwaga riu makiriko moke meonere na mekire wira wa mate haria ikagio tiwe gwaga. Nekore na ndo mateketia ate ndieciragia ona maugaga ndire hakiri ona nĩ maigaga no ta kĩndũ gĩa gũteo ndingĩhota gũikarania nao ona nĩ maigaga no ta kĩndũ gĩa gũteo ndingĩhota gũikara na andũ rĩu makĩrĩkũ moke meonere na mekire wĩira wa wate harĩa ikagio tiwe gwaga rĩu makĩrĩkũ moke meonere na mekire wĩira wa mate harĩa ikagio tiwe gwaga gĩtawa scrap na kidoni ruta wĩra biũ thina iguru inyitane nie na thina tutingiumanwo makariganirwo kwiragwo thina ndukiri mirio na ningi utari ni muigire
Kariganĩrwo kwĩragwo thĩ na ndũkĩrĩmĩrio na ningĩ ũtarĩ nĩ mũigĩre rĩu makĩrĩkũ. Aya basi horo hanini mundu gwetu Joyce mama mundu guthi na mbere tũrĩkie gũthomerwo mohoro thĩinĩ wa tabarĩra ya shua. Hi Jugosh. Hello Njomo. Hi. Hi, how are you? Huba matonyo. Ndenesa itonyo. Ndo igira Itonyo Ndari gwatiriri. Inspiration ya makugu. Wa mbere. Nĩ wega ngwĩre atĩrĩrĩ, this African wear. Na rĩu matuko maya rĩ. Yes. Nĩ tũra embrace. Ndugatheke nĩ wana ndugatheke nĩ wa mũrũthi ũcio no ũcorete wakĩrĩ wa gũcorwo na guoko haha takĩrĩ kĩndũ atĩ kĩa nja wa bũrũri mũndũ ũcio ũcorete mũrũthi ũcio rĩ ĩno nĩ ya gũthima gongona thaa ici ĩbatiĩ gũkorwo manyani oho nĩũrora gatagatĩ ka mũrũthi na kanyau Tachokia guoko na thutha tachokia moko na thutha ũguo biũ uhana gakonia ga kahũa aratarora rĩ atĩrĩrĩ tambai mũtige ndĩmwĩre aturana mũtĩ ũyũ ũhandĩtwo igũrũ wa mũrũthi ũyũ ũramera amera ng'ong'o ndĩmwĩre atĩrĩrĩ ĩno nĩ African art ndiũ kana mũranyita kai gagĩcorwo na ikara aca nĩ kũhana rĩhana nona kangĩhũrwo bathi gatingĩnyita gabathi gakonia gaka Ona kangĩtumwo ngingo arĩa ngingo etumanio na moko matumanio mani kangĩhana ga picũri ona rĩu rĩ njũgũra nĩanyuaga biũ akarĩo amena gũkunĩkwo haha igũrũ ahane gakonia ka picũri alafu handũ ibungo rĩ karohwo ta kĩratũ agatinda gwĩkĩrwo nĩ mũndũ wĩna suicidal thoughts itana gaka ndũngĩthiĩ na kosero alafu harĩa kĩenda nĩwona hau hana saizo skati hau cũcũ ndangĩeheria maitho no teke ndĩmwĩre by the way our textile industry thĩinĩ wa Kenya ũyũ nĩ wa wĩra wayo wanyita inyuĩ rĩ nĩ gũtahwo mũtahĩtwo nĩ indo cia mũng'eno nona we mũracerana ũũ nĩ ũrakũ inspire wĩkĩra mũthuri wa wĩtagwo Irũngũ Makungu na ũngĩ na Benjamin ona tũnyite rĩrĩ gacisa skati gaka kamwe ona ũkĩgucia ĩthiĩ tumũkĩte tũthiĩ mbere-inĩ ya mohoro bye mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM twĩ haha nĩguo tũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Inoro hwainĩ. Inoro hwainĩ. President Ruto kũruta mũkana wa thomi hũni ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩagagia mũingĩ matũũra-inĩ ĩhũranwo nayo. Borithi kũrĩa Mombatha gĩcũa-inĩ gũikia ngono mwĩkũĩrwo wa ndawa cia kũrebia ameretie ndawa mũhĩrĩga wa cocaine na bamĩrĩ ĩmwe kũrĩa Ndenderu Kĩambaa ĩrenda thirikari kũmateithia kũrehe mwĩrĩ wa mwendwa wao ũrĩa wakuĩrĩire bũrũri-inĩ wa Kiarabu wa Lebanon. We have already begun pursuing. Far from beginning from scratch, the report builds upon foundations already being laid while offering thoughtful perspectives that can enrich Kenya's long-term transformation. Ihinda rĩrĩ tũrerekera mwaka wa ithurano nĩ tũkwenda makorwo nĩo me mũhari-inĩ wa mbere kũigithia thayũ, mũhari-inĩ wa mbere kuonania wendo makĩria gwĩ ciana na mbeũ njĩthĩ, kwa sababu hii njia ilikuwa imeharibika. Aki tunakushukuru sana mheshimiwa. Hii njia ilikuwa inaenda mpaka Elmotio. Ndoma-inĩ na rĩngĩ tũgekora tũgĩkua maĩ mena gĩko. Maĩ nginya makarwaria mahiũ maitũ, maĩ nginya matangĩtheria nguo cia ciana citũ uniform. Na in one way or the other tukageria kuona ũrĩa tũngĩmateithia tũnyitanĩre nao. Na nokorwo tũtigũkua mũrigo wothe, tũgerie gũteithĩrĩria. Thaa 10 cia hwaĩ-inĩ gũkũ nĩguo ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM
na maya nĩ mũtũkũharĩrĩirie ithaa-inĩ rĩrĩ na njĩra ithiranĩte. Ũkĩrĩ mwega, njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Mũtongoria wa bũrũri William Ruto nĩ arutĩte mũkana kũrĩ ikundi cia mĩhũni iria ikoretwo ikiagagia mũingĩ bũrũri-inĩ. Akĩaria thingira-inĩ wa iregi, President oigĩte wongerereku wa ikundi icio nĩ ũgwati harĩ ũgitĩri wa bũrũri. President oigĩte nĩ kĩaya kuona ateti nĩo marahũthĩra ikundi icio gũtumũra wagagu hĩndĩ ya mĩcemanio yao ya kĩũteti kũrĩa matũũra-inĩ. Hamwe na ũguo nĩ acakaĩte faini nyinyi iria mĩhũni ĩyo ĩraheo nĩ igoti thutha wa kũnyitwo na kũhingũrĩrwo thitango. Gũkĩrĩ ũguo nĩ yathĩte honge cia ũgitĩri kũhitana na imwana icio itanacũngĩrĩria wagagu makĩria. Thirikari nĩ ĩrugũrĩtie mũbango wa kĩwonjoria wa kũhotithia Kenya gũkinyũkia makinya ma mabũrũri marĩa makũrĩte mũno thĩinĩ wa thĩ. Mũbango ũcio ũtanyĩtwo kũrutithio wĩra kwa makĩria ma mĩaka 20 yũkĩte, rĩrĩa kana rĩrĩ Kenya ĩtanyĩte gũkorwo ĩrĩ gĩkĩro kĩa mabũrũri marĩa matongu mũno thĩinĩ wa thĩ. President William Ruto no rugũririe mũbango ũcio ũrĩa ũgũteithia gũcokanĩrĩria kĩgĩna kĩa mũigana wa ciringi tiririoni 5 gĩa tabarĩra cia ũthii wa na mbere. Wĩna-inĩ wa Kamũkwa nĩ aratarĩria. Thabarĩ ya gũthiĩ Singapore rĩu nĩ ĩhũrĩtwo cabi nĩ mũtongoria wa bũrũri kũhĩtũkĩra mũbango ũyũ wa gĩbũrũri wa ciringi tiririoni 5. Ruto akĩranĩra ciĩgiĩ muoroto wa mwaka wa 2030 na ũrĩa ũrahe kanya matanya ma kwambatĩria ikĩro cia bũrũri wa Kenya gũkinyĩria mwaka wa 2025. For nearly 2 decades, Vision 2030 has provided our nation with a shared sense of direction. As Vision 2030 approaches its conclusion, the responsibility now falls upon our generation to imagine what comes next. Mwandiki wa ngwatanĩro ya ciama cia aruti a wĩra Francis Atwoli akiuga bũrũri wa Kenya ũrĩ na ũhoti wa gũkinya ikĩro cia Singapore na Korea ya mũhuro, mabũrũri marĩa maroretwo arĩ kĩonereria kĩa ũthii wa na mbere wa naihenya. Asia started like a joke. That was Japan. They moved to South Korea. Maybe the DNA associated with us on this continent is a DNA pegged to poverty. And Africa operates without a budget or any plan at all. Mifango ya ihinda iraya irongoreirie gwĩkĩrĩra hinya wa kũhũthĩka na kũhotithia bũrũri gũciarithia megawatt 10,000 hamwe na hinya ũngĩ wa kũhũthĩka kuma kũrĩ riũa na rũhuho. Oho no arehete mĩtaratara ya kwaramia barabara nene hamwe na iharo cia ndege kũhotithia rũhonge rwa ũkuui makĩria. We have already begun pursuing. Far from beginning from scratch, the report builds upon foundations already being laid while offering thoughtful perspectives that can enrich Kenya's long-term transformation. Ihinda-inĩ rĩu thirikari no ĩrongoreirie gũkũria rũhonge rwa gĩthomo mũno honge cia science, teknolojia hamwe na mathabu nĩgetha gũtura mĩeke ya mawĩra na rĩrathiania na gĩthomo kĩrĩa arutwo mamũkĩrĩte rũhonge-inĩ rwa ũrĩmi wa kĩrĩu. Thirikari ĩrongoreirie kũhĩmbĩria ũrĩmi wa maĩ hamwe na waki wa ndemu gũtigĩrĩra atĩ bũrũri nĩ wahũna. I am beginning to believe is one of the missing links on why we don't get it right as Africans, as black people, and that is confidence. We have all these factors, a young population, good land, mineral wealth, but the confidence, the belief. Onaguo wonjoria wa kũhũthĩra mĩtambo ya kĩrĩu ndũtigĩtwo na thutha, thirikari ĩkĩrongoreria gũkũria teknolojia na ũthundũri nĩgetha kũhotithia mbeũ njĩthĩ gũthugunda mĩeke ya mawĩra. Andũ-inĩ ha mũciĩ wa Tugino Tana, Inooro FM kuma kaunti ya Nairobi, niĩ njĩtagwo Wainaina wa Kamũkwa. Tumũrĩke ciĩgiĩ gĩthomo kũrĩa thirikari nĩ thingatĩtwo kũgathĩka mĩtaratara ya kũhotithia ũkinyanĩria wa gĩthomo kĩa raithi kũrĩ arutwo thukuru-inĩ ciothe cia mũingĩ bũrũri-inĩ. Kũringana na atongoria amwe bũrũri-inĩ, gĩthomo mathukuru-inĩ ma mũingĩ gĩthiĩte na mbere gũthinĩkana nĩ kwaga kũhũrwo njeki nĩ thirikari. Ihinda-inĩ rĩu nao arutwo nĩ morĩtio methemane na ciĩko cia gũcina na gũthũkangia mathukuru mao. Jathani Kamau arĩ na ũhoro ũyũ makĩria. Thirikari nĩ ĩthingatĩtwo kuuga na gwĩka harĩ gũkinyanĩria kĩrĩro na mabataro ma mbeca cia gũkinyanĩria gĩthomo gĩtarĩ marĩhi bũrũri-inĩ. Rĩtana rĩrĩa rĩikĩtio nĩ ambunge Benjamin Gathiru, Major Donko wa Embakasi Central na Mark Mwenje wa Embakasi West, kũrĩa maugĩte na thengia wa gũkorwo na mĩtaratara ya mĩega ya gũkinyanĩria gĩthomo kũrĩ arutwo othe. Thirikari ndĩkoretwo ĩgĩtũma mbeca icio ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire na yatũma itiraigana. The government is saying that we have free primary and secondary education. But how free is this education that the government is providing? Because if we decide to fund the education, the goonism that you are seeing in this country, I'm very sure we shouldn't be having it. And education. With all the CS, the issue of capitation for both secondary, primary, tertiary education is not something that can be joked with. We demand that all the money around your secondary, your primary school and tertiary education, all that money must be released. The government said that they will do 100% transition. It has not happened. Using NGCDF,
Around 100 of them, NGCDF imewapatia uniform na imewalipia school fees ya hii mwaka. Mwenjene acokete agathingata arutwo gwĩthema na mĩtugo ya gũthũkangia kana gũcina macukuru, akĩmoria kũhĩmbĩria njĩra cia gwetha kĩonia rĩrĩa mena ũndũ ũramagia. Kama kuna shida, you talk to your parents and you talk to your teachers. The whole of Eastlands, we are not going to have any incident ambayo inaguza mambo ya kuchoma mashule. Kama iko kitu mnaweza patia watoto ambaye hawatawahi nyang'anywa is an education. We don't want to see us. Marĩtio hĩndĩ ya mũmbunge Meja Donga kĩheana baadhi ya cukuru mwena wa Kayole. On and gift, we have had challenges in transport. We agreed that I will buy a bus using NGCDF money for Mwangaza Secondary. We also agreed that I will do the chapati lunch for the school. Handũ-inĩ Inooro FM kuma Kayole, kaunti ya Nairobi, njĩtagwo Jathan Kamau. Inooro ceceni hakuhĩ nawe. Tuthie Laikipia kuria aikari itoraine ria Macunguru wodi-ini ya Sosion kaunti-ini ya Laikipia maraikara na wagagu wa gutumuka kwa bara cia kinduriri gicigo-ini kiu ni thutha wa nduriri kana ndoru nene cia mahiu kwerekeria migunda-ini yao ni nduriri cia arĩithia a mahiu iria cingathitie kuruturura mahiu macio migunda-ini moigite makoretwo makigeria kuiguithia ni mahiu macio matheme kurĩithia migunda-ini indi riu mararĩithia kia hinya na kurutira ene migunda yo mikana. Githui wa Wairimu ni aratarĩria. Orĩrĩ kĩmera kĩa mbembe mwena wa Macunguru gĩkoretwo gĩkĩonania mwĩhoko wa kwagira arĩmi gũkũ rĩu mang'etheirwo nĩ hathara thutha wa magana ma ng'ombe kũingĩrio mĩgũnda-inĩ yao na kũrĩithio kuo marũgamĩrĩirwo nĩ ene. Andũ acio kũrĩithia maroka na ng'ombe, moka na ng'ombe matirenda kũmenya nginya mĩgũnda, maroka makarĩithia nginya mĩgũnda. Thĩna no maingĩ nĩ tondũ wa andũ acio arĩithia acio na tia gũkũ. Kũrerĩkana mĩario nĩ ĩringĩte ihiga thutha wa arĩmi aya kũria arĩithia aya gũcirutũrũra ĩndĩ arĩithia aya magekinyĩra makiuga matiĩcirutũrũra. Ng'ombe warora nĩ ng'ombe nyingĩ, ng'ombe ta 500 na nĩ kaĩka kamwe cingĩhota gũkĩrĩa atĩa hau. No nĩ maratũrĩithĩria mĩgũ, no marauma kaunti ĩngĩ mwena wa Laikipia North magatuĩka kwa gũtirĩ na nyeki. Rĩu twamera akorwo nĩ ng'ombe ta icio maumĩrie matwĩraga matikumĩria tondũ mĩgũnda matũragia atĩrĩ kana nĩ tũgũkĩrĩa nyeki, rĩu tũkarigwo nĩ atĩa tũgũkĩmera. Wathiĩ kũmwarĩria nĩ thĩna nginya matumiki marĩa agũcokeria mũndũ ũcio no atũmĩre nginya kĩ, no atũmĩre hinya ũngĩ ũtoĩ nĩ ũrĩ. To ũguo tu maugĩte arĩithia aya marakia mĩaki mĩgũnda-inĩ na makambĩrĩria gũkohora mbembe magĩcicinaga. Na tũtigũcoka gwĩtĩkĩra na icio ng'ombe no nginya ciriuma. Thirikari yaremwo nĩ kũruta ithuĩ tũgũciruta, no tũtiĩtĩkĩra tũkorwo atĩ tũikarĩte tũgĩthumbũka tũtirakoma mũthenya tũtiraruta wĩra, ũguo nĩ twarega. Tukikuja asubuhi tunakuta wanakulisha na sasa wanavika wakati wakuje mchana saa ile ziko. Rĩu arĩmi aya makaire honge cia ũgitĩri imateithie kũrutũrũra arĩithia aya mĩgũnda-inĩ yao matanarehe hathara makĩria kana gũtanatumuka ngũĩ. Naomba serikali itusaidie hata kwa njaa, tunajaa na hatujasaidiwa hapa na chakula ya msaada kwa shauri ya njaa. Tunajisaidiaga na hata tunasomesha watoto ma university. Githui wa Wairimu, Laikipia. Tukiuma Laikipia tuthie kuria Kiambu kuria thirikari ya kaunti ya Kiambu ni yambĩkĩte mũbango wa gwaka mũtaro wa kunithia maĩ ma gĩko mwena wa Kirigiti kaunti-inĩ ya Kiambu. Gavana Kimani Wamatangi augĩte mũbango ũcio ũtanyĩte kũnina thĩna wa mwaraho wa maĩ ma gĩko marĩa maracũngĩrĩria mĩrimũ. Hamwe na ũguo augĩte thirikari yake nĩ kũgathĩka matawa ma sola ma kũmũrĩka ũtukũ barabara-inĩ iria cierekeire mĩciĩ-inĩ ya mũingĩ kũrĩa Kirigiti. Emos Wero wa Mwangi nĩ aratarĩria. Thĩna wa mwaraho wa maĩ ma kĩguũ ũrĩa ũkoretwo ũgĩteire aikari a Kirigiti hinya kwa ihinda inene rĩu nĩ wetheirwo kĩhonia gĩa gũtũra thutha wa thirikari ya kaunti ya Kiambu gwaka mĩtaro ya kĩrĩu ya gũte maĩ ma mũiyũro ona ma gĩko. Guo Samuel Njau Gĩcaru atu wengine na wananiita Mwai Kĩbakĩ na rĩu nĩ ĩkoretwo ĩgĩtũgia mũno tondũ rĩu mĩtaro ĩno ĩkoretwo ĩna gĩko kĩingĩ mũno gũkũ gwatuĩka very filthy na gũkagĩa gĩko mũno na nĩ ũndũ ũcio ona biacara ikaremeka. Rĩu endia mĩarĩro rĩ makona thĩna mũingĩ tondũ no mũhingire wĩra gũtirĩ ũndũ ũngĩ mũngĩka kwaura. Rĩu nona at least rĩu na andũ thirĩ tũtige rĩu at least rĩu no tũtige kũhatĩkanaga na ngari gũkũ tondũ rĩrĩa mwena ũyũ kwĩna maĩ ĩrambindĩ tũkaingĩra mwena wa bara tũkahatĩkanaga na ngari gũkũ. Nĩ thĩna ũrĩa onjoria taũni-inĩ no maugĩte ũramatũngĩtie ruo rũnene rwa biacara ciao gũthũkagio nĩ maĩ ma mũiyũro okwaura na gũkoragwo hatĩka-inĩ ya mĩrimũ ĩrĩa yumanaga na maĩ ma gĩko. Marĩa mothe maraumaga rũgongo rũrũ moka maingĩra gũkũ bara makore drainage ĩrĩa ĩhinganĩte kũrĩa. Ndĩrĩmwe twanahonokia nginya
nduthi ithamite kuria mitaro-ini iri urona kuria nginya ngari mundu aroka ringi wi mugeni guku wakinya kuria ri uramenya haria mutaro ukinyite ri ugakora nginya ni urikire ni wakiuria ukinyanirio ni kambuni ya utambia wa mai ya Kiambu rungu rwa muthubari wa Kiambu maabitha ya riu makiuria muingi kwa gute mai magiko o handu hothe niguo kwacirithia ikiro cia utheru na gwithemana na mathina ta maria marari ho amaritwa njitagwo Boniface Mbugua ni murugamiriri wa kambuni ya mai ya Kiambu Water Sewerage wira uyu turaruta ota ari mwena wa kwihariria ni undu wa ona buraero nino ona matuku ma thutha maguka mamukite riri nake gavana wa Kiambu Kimani Wamatangi augite tene kwathika mitambo ya solar marimaini mothe ma Bwahulu 32 niguo kunyihia garama ya thitima iria ikoretwo igituma muingi kurengagirwo mai mahinda kwa mahinda yakorwo itari ndihe. Every water source, every water distribution mechanism that requires power muhakikisha kwamba we have solarized about 32 boreholes zenye tumefanya, although we have done more, but that's now where we were in that momentum. Kwanza tulianza kuchimba, now solarization. Tafadhalini to help the water companies survive. Shesheni yakwe na Inoro FM kuma kaunti ya Kiambu ni njitagwo Wero wa Mwangi. Inoro hwaine urathie na mbere guthikiriria mohoro ma Inoro FM. Ng'ang'a wa Njoroge Bushi watu ginotana tutirihere oroko Kiambu kuria family mwe itura-ini ria Ndenderu kuria Kiamba ni yuritie thirikari kumateithia kurehe mwiro wa mwendwa wao uria wakwireire bururi-ini wa Kiarabu wa Lebanon Lucy Wanjiru Nduta kurwa miaka 26 akuire thutha wa gutongwo ni mutino wa barabara ri bururi-ini ucio kuria athiite gucaria miaramano. Family yo yugite ehetwo nduku 25 ni thirikari ya Lebanon igire mwiri ucio kwaga uguo uthiko bururi-ini ucio na kuona ni maremetwo gucokaniriria mbeca cia kugira mwiri ucio riu marahoya thirikari kuhitukira ministry ya uthami kumateithia kurehe mwiri ucio wa mwendwa wao cha zigikuga wa Kariuki ni aratariria. Lucy Wanjiru wa Nduta aumite bururi-ini na guthie gwetha uboco bururi-ini wa Arabu wa Lebanon na thutha wa kuruta wira kwa ihinda ria miaka 2.5 Wangui agikuruhana mutino-ini wa barabara na gukua. Gikuo giake kia happenire May 17 na riu ni aninite mieri 2 and a few days. Kuringana na mwari wa nyina Margaret Nduta ni mamenyithirio gukua kwa mwendwa wao no makiheo mawatho na mitaratara iria irumagirirwo niguo kunengerwo mwiri kuma bururi-ini uyu na riu matire marahingia kigina kiria metitio niguo maneo mwiri uyu mweri 1.5 kuma riria akuire. Kuringana na bururi ucio twaritwo ni twaheo time limit tondu o matigaga andu akuo kwa bururi-ini wao nikio twahetwo time limit ya gwetha mbeca nigetha tuhote kucokia mwiri wa Wanjiru mucii. Riu thiko icio 45 cingithira tutamucoketie mucii o ni mekaga gikwao koguo ni kumuthika nako. Kuringana na tatawe Eunice Nduta family ino mageretie gucokaniriria muigana wa ciringi 700,000 iria itari iragomana niguo marihe na manengerwo mwiri wa mwana wao thikũ 45 itari irathira. Nitugeretie gukorwo tugika uria tungihota mbeca ici cikorwo cigicokanira no ni kureme tondu nginya mbeca iria tunacio cirahota gukorwo cikinyire nuthu ya mbeca iria turabatara. Uyu ni thina ukoretwo ugitungwo ni aciari aria ciana ciao ithiete gwetha uboco mabururi-ini manja na gucoka gutungwo ni mutino. Riu James Ndungu uria ni muthuri wa itura riri ria Ndenderu akienda kugie na uteithio kuma kuri thirikari. Undu ucio korwo thirikari itu no intervene no horo ucio ati mundu witu angikwira bururi muna embassy iria iku itu kageria guthikatana no horo ucio nekona ati mwiri wa Mukenya no wacoka kwao yehererio murigo ucio ri maundu macio mangi magatuika ni mekurumirira baadaye hindi ria family iriheirwo garama tewe irafataradia kurihika. Riu mwihoko wa family ino kuona mwiri wa mwendwa wao urathie na mbere ukihwererekaga kuona thiko iria maratarirwo no iratiruka. Riu makihoya mundu wa wendi mwega kana thirikari kuingirira niguo mwiri urekererio kuma bururi wa Lebanon na umakinyire niguo mauhurukie na mahone ngoro. Ni nguhoya kugia na kindu gitagwo call center haria mundu wothe angigomerwo ni undu uyu haria angithie nigetha akatuika wa kuheana kiriro giake na agathikiririo na kuma hau thirikari ikoya murigo ucio na igatuika wa gucugurikira maundu ta maya.
Handũ-inĩ ha Inooro FM kuma Ndendero Kiambaa kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki. Inooro